nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori, nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai, ngũconoka nginya rĩ, ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ, ithe no waiguire. Andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio, na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra. Nĩndacokia ngatho ngũcokera mbere yaku Baba, ya ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ wega nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo, nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwari yatũhaũrĩte, ngĩenda wĩonanie, ngĩkũria Jehova waga kwĩonania, kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka haĩ, ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo. Nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩkanĩro. Amũkĩra ngatho ngũcokia mbere yaku Baba, nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte. Nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo, nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka, na no wandeithirie. Na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina, ũkĩhotanĩra. Rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma, ndiarĩ na mwĩhoko, ũkĩnjoya rĩngĩ, kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia, nĩndoiga nĩwe. Amũkĩra no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka.
no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra. Nĩndacokia ngatho gũcokera mbere ya kuba marĩa ũnjĩkĩire ũrĩa nĩ wega. Ngatho gũcokera na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwari yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko. Amũkĩra ngatho gũcokia mbere ya kuba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte. Ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie. Na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra. Rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe. Amũkĩra ngatho gũcokia mbere ya kuba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ngatho ici ciakwa irogũkinyĩra na mũtararĩko mwega. Igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra Ngai mũnene. Ngatho gũcokia mbere ya kuba Ngai mũigua ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia Ngai nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ kũrĩa ũndutĩire. Ngatho gũcokia mbere ya kuba ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Ngatho gũcokia mbere ya kuba ndarĩ mũndũ atarĩ ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Etagwo Shiro Ana rũrĩtagwo nĩ ngatho noguo nĩguo gĩtha
yathirika kiambĩrĩrio mũthĩ Wednesday WCW Wednesday tarĩki 21 mweri wa Januari mwaka wa 2026 thaa 4 mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 29 na asante sana ni kwenda gucagura na gutoina FM seseni yaku kuna kuria guothe uri Kenya na kuria na Kenya riu karibu sana riu kuma thaa ici kinya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathirĩrĩka tugani mathaa matatũ ma gũthũkũma mathaa matatũ ma kũmatha mathaa matatũ ma gũtukũra wĩra gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria gĩathirĩrĩka tugani gĩthaa kĩa mũthũkũmi tukunyite ogeni muthikire tukuria how are you good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo ni urairie mwaki kwanyu gwĩ thayũ ni urokire kumatha na tugaiti nago nĩ ithayo ici na ko wasimatha cione irumie moko nake Ngai agũteithia gũcira mata rĩu karibu sana mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu agĩakwĩra Ngai nĩ thengio tugaga mathokera rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagana hinya wa kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra aca ona tiko thika wa mathaa tuganetha na tugi wake na iria atũrũkagĩria orocinĩ na nĩkĩo twokĩra atukona gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ thengio na tugacoka tukoya favor yake etidanie na ithuĩ kau tũrokire kau tũthire kũmatha mũthikĩrĩria tũtikĩinũke moko matheri mũndũ wĩna gathoko gake mũndũ wĩna gatuka gake mũndũ wĩna matatũ either ni dere ama ni donda ama ni kamagĩra na thĩinĩ wa Inoro nĩ ũkũgacĩra my brother my sister oh yes Timu yothe ya Facebook ako ni Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok ni Inoro FM, Instagram Inoro FM na Scorofisho togwa tu mwana wa WhatsApp channel channel Twitter Inoro FM thie kure kwa SMS 22989 reke tumenya we how is your Wednesday morning itaga wenda Wednesday WCW ena mothe thaine gĩathirĩrĩka thĩinĩ wa WCW turakũngũĩra Nyoks Wakata. We love you, girl. In the meantime, mamuthikĩrĩria thie kũndũ gwĩtagwo *236 *2# tunabesa cia kumwe nocio nĩ cia kumwe Inoro kũrĩ tambũra kũmenya tabarĩra ciarĩo kũmenya nginya memerekia arĩo reke kũnengere mbeca tũkũrĩkia gĩthaa gĩathirĩrĩka tũkona hotani erĩ aciri ingĩ 10,000 o mũhotani no ũkorwo we no kuma na mbeca ici tũgĩthirĩrĩka korwo we nawe ũkĩrĩ mũnyaka waku na tũgone kũrĩa thimũ-inĩ yaku hũra namba ya *236 *2# thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ mũthikĩrĩria mweke waku wa kumana mbeca ici ũgathiĩ wongererekete *236 *2# reke tũingate Januari na tũtakora mũthikĩrĩria tũringithie gĩbungo kĩima kĩa rwĩmbo rũrũ rĩu hane kwambatia wũiro rĩu ha mũthikĩrĩria nĩ gwĩtira thimo cianya na itidanie na ithuĩ reke gwitũ kũnunga gĩtũngũrũ reke ciana citũ cikare thayũ good morning
aca riu muthikiria tuhana uguo twitiare kumatha riu reke indo irumie moko na karibu sana njitagwo wa Karindi Karindi ni wa Ndeithi na Ndeithi ni baba no njite mama Taraji kana nyina wa Muthoni ngoigwa mzuri wara aku wa Muthoni wa Muthoni wa Muthoni sawa no njite mama Taraji no njite mama Muthoni no njite wa Karisi no njite Ruthu no njite mwari wa Ndeithi riu kiria ana taweta mutumia wao Jesu Jesu no itha Muthoni ne wagikire oguo na nekionda shop unataka kusema Yesu ndiye aliruka aliruka mimba Jesu no warogire okay tari na ndu atwerire no wire gucoka gwake to igua ndarioka kumbe anoka akehitha gwaku aikarire thiko cigana mutumia wake riu eno Maria asa we nduri Maria Maria riu Muthoni abati kumwita cucu na Jusufu digana masingo matha riu Maria abati kumwita riu uria cucu masingo matha muigagirira Jesu mahu mukauga ni aroga mukauga ni ndi mutumia wa Jesu riu murenda gutua Joseph ne guka Maria mure ciana cianyu imwitaga cucu Maria ni agikurire ni na muria Elizabeth nyina wa Johana Mubatiithania ucio matiki mwitaga maitu mavere nene na hiri ono Daudi ndakere wagui ciana macingo matha ako Jesu ni acokire akiuka akingirwo ni roho wa umundu akionereria kurura cingo matha kamwe na thiri ya Jesu tukoto mwetagira na ni okire muke muhitha okire gwaku thiko cigana tondu no athiangite ni njiguite mundu ungi akiuga wake no wa Jesu Tony aca tumuthoni tuciaritwo guku nja ni tuingi Jesu ndahuruka agerera Jesu igenya tuwe mutumia wa Jesu Jesu aroka gotuko ogiukira sako kamwana hau jage kinya magego na kinyatha kinene Jesu riu kamuiguaga babu akaba ani anyitagwo ni ruhayo ena vethi ti hau murango-ini Jesu akurire Jesu ikirie matuko gathuri karia karakora gatitigetie miaka 80 no karaigirira wega emera eno iwe otherwise how are you kwa muno Mrs Jesus na dikire na oru nie Ngai ni amenyereire na ukiaria muthuri guo ndagakinyime muoyo uwe turutithanagia wira nake nawe agitua gukugaira muoyo ri ndukanda kana kindigandirwo ono mwire nie musori ndikoya tamaya nis umene ni ngororagira kana na musoni ajui nio ikamonde marutaga na wa Karindi na njitaga niko uguo riria mugutua kwambatara muthuri guo kuri thoguo Ngai ni thoguo Ngai ni akugaire indo umenya Ngai ni thoguo ni guka wa Muthoni Ngai ni wagerera Jesu maundu na ni mutheru Jesu no kioruri one kwa Karindi kwina tuiritu tunini guku Mikado gushokia na njira ya rwendo ni Maria wekete tigana ni kamwe okoro tigani ndurio thingu wakwa tigana tire horo wa thingu na mwitikagire niguo ri kwari mundu agiuka akigirira kimera akimuruga timoigagirire Jesu
Ucio singo matha ikaikarite ni ndi mutumia wa Jesu. Asingo matha ikaikarite ndi mutumia wa Jesu. Wateo thio koya Jesu nginya Jesu ringi na ndakui. No amuigirira mwana uri ungi. Riu Jesu no arehaga bithi. Ni agitume talent ya mweri uyu. Jesu. Tigana na ithuĩ kamwe. Na Jesu nĩ porega master ndo towe. Nĩ ũkoretwo na andũ marauga nĩ wake. Tigana na ithuĩ macingo matha. Nĩ muge athuri anyu meku. Ndũngĩkoragwo na mwana na tũtiokire macakaya ma mũthuri. Tũtire tuona agĩtangatho atĩ nĩ orĩte na wĩna mwana. Ucoke utwirage mwana ati ndone na muthuri waku ni Jesu. Na tutire handu twatangathithirie ni ukomenyithio ati mwiri ukarutwo. Tutire twagweterwo ati urenda kuga atia. Mere guku makirio ngathuri anyu na ni mokaga mucie. Kamekera musa mwega kunyotora sokina mata muyorera gya barathi naguo utana wa Ngai yoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya nega thutheka Ngai yoreria ngoro ici ciuritwo ni hinya. Mugiteri wa irathimo ni aririe gwika undu mweru toro-ini waku mwihoke no mweterere no mwirigirire agucenjeria uturo witagwo murathime coki na mata mwioreragia mbarathi naguo utana wa Ngai yoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya nega thutheka yoreria ngoro ici ciuritwo ni hinya coki na mata mwioreragia mbarathi naguo utana wa Ngai yoreragia ngoro iria yuritwo ni
hinya nega thuthika ngaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Thank you Apostle Sami K. Rweta gwotana wa Ngai rwakenia andũ aingĩ mũno. Eta kule kwa 22989 makiri na makiri mada. Good morning. Igwa Hindi moja kuvunia nitiwo nikieha kĩeha kĩnene nginya gĩthia gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte coki na mata mũihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo. Thaa inya mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 45 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 15 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning. Kĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tugane gĩthaa kĩa mcerere na asante sana harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kwenda gũcagũra na gũtũ Inooro FM ceceni yaku kũna hena kĩndũ Ciro wa gũcwarenda reke tũmũnengerie na ndagĩka ĩmwe peke yake thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Eni Geithĩka sana ndagĩtarĩ kama walanete mũtambo-inĩ. Nĩ ageithĩka sana. Nĩ wageithio nĩ chairman witũ mũcina wa Q Mr Water. Nĩ ageithĩka sana chairman geithĩka sana. Na Rachel Jenga na mwĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, Esther Karanja rĩrĩ gwa Kairũ, mwĩtagwo Esther Thathikana Rastagala, Joan Shikĩgwa Mama Ketaraji mũtambo-inĩ. Nawe nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga from Iraq Baghdad. Thank you. Na mũratonge witũ ũgwĩtwo Riscom. Asante. Na wanga njĩra ngũgeithio nake mĩtambo-inĩ. Asante. Esther Dudi mwĩrĩgĩte. Make Jaden na njĩra ngũgeithia. Nimesalimika. Na Mr Man. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Princess Ada. Thank you. Hena mwanake ũretwo Joshua Maina nĩ wa Gatondo South. Ritho. Exactly. Nĩ kũrĩ wetagwo Ritho. Arauga ena mĩaka 20. Na nĩ wageithio nĩ Steve Touch. Nĩ ndageithĩka sana. Joshua Maina andĩkĩte poem kũrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi wa Inooro FM. Poem. Poem we. Me I'm loved. Ndũgĩthome tũigue. I'm loved. Ndũgĩthome tũigue. Kana ũcio nĩwe Jesu. Ũrĩa ũragweta ũhoro wake. This is just a 20-year-old man. Age is just a number, I know you. Hakinya nĩ hakũnjambia ũnjĩre sa. You know me. Wakona mwanake mwarika ya miaka 20. Come on day. Kaiteithia arakare. You behave. You know me. The way you do dia kũrire age is just a number. Kaira just a number ithio na mwaka ũmwe to mwaka. So I know you kawa nĩ ũnjũĩ atĩa niĩ. Age is just a number. Nĩ wakona mũrika wa miaka 20. Ona ndirĩ ndagũkorwo na. Ndirĩ kũya kodi haha. 2989 Amerika jafine geithĩka mũno ntwakwo na mũtambo-inĩ. Acha. Akinya mũndũ wa hae. Kwalire kĩnjania wa Karĩndĩ no kinya ũkorwo wĩna kũhaya.
na wiru no ko ni wandikite wiru happy WCW wa Karende. Thank you. Thank you so much. Tunakupenda sana. Asante. Tuthomere poem. Othome. Tuthomere poem huyo wandikirwo ni Joshua. Aretwo riri. Ujire ukwenda ndimutuge na care. Na muthikiriria kiugo gwa kiugo. Na auge kana nima. Alright? Etagwo Joshua Maina from Gatundu South. Yes. Ritho. Ritho. Ena miaka 20 peke yake. Poem to Wakarende of Inoro FM. In the heart of our airwaves, a voice so true. Wakarede. Your spirit shines vibrant as morning dew. With each word that you share, you inspire. A beacon of hope, igniting our hearts like fire. From the rhythm of the news to the laughter of your smile, you bring us together, bridging every mile. With stories of courage and whispers of dreams, you weave the fabric of life, or so it seems. Inoro FM thrives with your passion and grace. You paint the world with colors that time can't erase. Through trials and triumphs, your voice rings clear. In every broadcast, you banish our fear. So, here's to you, Wakarede, our star in the night. Continue to shine forth a guiding light. With your words, you uplift, you motivate. In the tapestry of life, you are an honored plate. Keep spinning those tales. Keep spreading the cheer. Your influence is felt in every heart near. For you are more than a voice. You are a friend. In the journey of life, a motivating blend. Thank you for your presence, for the love that you show. Wakarede, dear champion, may your brilliance forever grow. Wow. Thank you, man. Wow. Kuti mundu ri wajiro. And this person knows you from the deepest No menya point ti of mundu his ri dona. In fact, is a young man who is 20 years old. Thank you. Thank you, Joshua Maina. Kahara hivi ona ira ni aranyandikire the same message in a poem. So I thought no uri andu manyandikagira. Wow. Hey. Joshua Maina. Very deep message. A young man from Gatundu South. I will not let you down. May God bless you. May God bless you abundantly. That one was so powerful. Oi magaya kurathime na That was kwende. so powerful. Gaya kurathime na kwende. Mundu witagwo Joshua Maina. Hiyo iko sawa. Nitamu. Best. And make sure you copy and paste kwa Facebook. Kwa nini kwa page yangu? Yeah. This is so much powerful. Nabede muguriraji. Because unajua umenya atiriri it means that Joshua ni meta adwa poem meta wote na githungu is a poet. Poemist. Etagwo poet. Ande madikaga poems. Ni poet. Etagwo poet. It means that no arute nginya poem wiki irariria either fururi kana inoro. Aki thank you. Kana mundu ungi. This man is talented. Na ni ikarite thi na ndarĩtio ũndũ wa gũkũgemereria Wakarede. That is what you are. That is the person you are. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ. Na mbere mũgũrĩre raji. No gwakwĩra hau. Niguo hana. Thank you, Joshua. Thank you. Na kwĩra you he handauga atĩrĩrĩ. Handauga wethie na mbere hau mũico-inĩ. Auga atĩrĩrĩ. Tathoma. Okay, ngũthomera hau mũthia-inĩ. Let me read it for you right now. Start there ha mũico. Hena andũ maiguaga ngĩmatouch. Auga, thank you for your presence, for the love that you show. Keep spinning those tales. Keep spreading the cheer. Your influence is felt in every heart near. For you are more than a voice. You are a friend. In the journey of life, a motivating blend. Thank you for your presence, for the love that you show. Wakarede, dear champion, may your brilliance forever grow. Thank you.
That man amwikiria deserve kindu the akiria best. raji. That man deserve the best. And far you will go. Wow. Na nä tå gå gå postera nä getha rä rä that's a talent that should grow grow and glow asa ona gå gå shine nä grow and glow If I don't know you, wow, grow what a and glow. message. It's nice, eh? by the way Give cio nä mwanake content. tå batiä kå må support Uh-huh. in so many No, he's ways good. angä korwo nä guo tiä no ti ya mbere rä no atwire angä nä egå kwandä kä ra hau angä korwo ti ya mbere angä korwo anandä ka rä Ani reka we will be sharing them for you na my hena andå brother. manjätaga kä rä oro hå guo Nĩ wega guo ä magä gwä taga nyamå ya maä-inä ä kå guo hena andå manjätaga nguo etagwo nguo Hello. hi Hey, how are you I'm fine. njätagwo wa karĩndĩ Nanjitagwo Joshua. Joshua Maina. Yeah. I called to say thank you. Asante, karibu. Asante sana wega tondu Gwitũ nĩ Gatũndũ. aha No rĩu thaa ici ndĩ kahawa Wendani. wikaga atia kahawa Wendani? Tondũ ndĩrarehirwo wĩra wa caretaker. Oh, nĩ hacu ũraringa? Nĩ hacu ya caretaker ũraringa? Rĩu rĩ thank you mũno Joshua. Wendo ũcio nĩ ndawũigua na ndona wauma ngoro gĩtina. Nĩguo. Nĩ wona raji? Nĩ ndamena Ngai akũrathime. Nawe Ngai akũrathime mũno. Agwĩke maũndũ mega. Na namba ĩyo ũsave nĩ ya wa Karĩndĩ. Nĩ ngũsave nĩ ndĩ poem nyingĩ no ene ndĩhotaga kũmakinyĩra. Okay. Tũgũthiĩ tũkĩmatũmagĩra o kahora. Nĩguo. No yakwerekera mbere ta mweri ũguo. wambia maũndũ marĩa. Thank you Joshua, God bless you and I love you. Same. Asante, that's like my son. Mũthikĩrĩria angĩkorwo he mũndũ rĩu ũgũtũra waigua wega ndiĩ njũĩ ikire cia wa Karĩndĩ nĩ kũgathĩrĩrio rĩu ũmũthĩ rũciũ na Friday na weekend yothe ndũkaigua mũndũ ũrainama ngoro gũkũ Karĩndĩ tha icio no ngĩmũruma esawa ona ngĩmwĩta nguo esawa kĩrĩa gĩothe ngĩmwĩta poem ĩyo nĩ kũmũtindĩka mweri ũyũ endete ngumo nĩraigua waigua ndũgĩkĩguo ĩkaga Gaka nĩ gaku Joshua. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come to pay. Your own in no go take. Amen. If you don't find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you Put your hands go up, your name go open doors. You self gon' be a boss. Amen. Amen. sister where one man receives. Yeah. Until when they fight begin. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant we don't losing job. Landlord come they do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you.
Amen. Everything you put your hand Baza. your name go open doors. Amen, yourself gonna be a boss. Etagwo Tima Jakolo, retagwo everything kana amen. Garukinyire Joshua siko sawa. Iko best. Thaithana muthikiriria nirikitie kwihanda. Ririkana kwina mbeca ciakuma kwa Inoro. Kurimenya kurithirania. Tunengere andu eri 10,000 tukirikia githaa giathiririka. Yes. Ni urikite mwena ucio wa kumatha mbeca. Thie thimo-ini yaku hura na beno *236 *2 hash *236 *2 hash uthikiraria guthuka hau ucokie ciuria na wacokia ciuria uria kwagiriire ni ukorwo kiingira kihitahitano-ini ya gukorwo kihotanira ciringi 10,000 mbeca baribari tukirikiriria tabarira ya muthenya wa umuthi githaa-ini giki kingi Queen Mary ni agukorwo guku umwe turoka kwariria uhoro wa mbeca na kihiko mbeca cia mutumia ni cia mutumia cia muthuri ni citu hapo vipi wa mama hai nyiri nyu aria muikitio ni Jesu ri cia Jesu stingĩkorwo ci cia nyumĩrĩika no atũgaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Cine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thayo ni ucokereirie kuria mwena wa Angata Barakoi Transmara County ya Naroko thutha wa nditimurano ya ihinda gatagati-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ na komanda wa borithi mwena ũcio Elinko Telewa oigĩte mũkana wa kafyu no gũthiĩ na mbere gũthingatithio nginya thayo ucokererie kwa imana na atongoria a ikundi cia mũingĩ nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayo ũcio ũrĩa ũrahotometie mĩhang'o ya oro mũthenya mwena ũcio. Hamwe na ũguo nĩmeranĩire gũtuithania ndũgamano iria iracũngĩrĩirie ngahĩha icio iria ogereirie hadhara ya ikuũ cia andũ kĩhĩri wa Nyoike wa Mbũngũano ya mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naroko. Kũringana na Enrico Telewa OCPD wa ni atugiritie ndũrĩrĩ ici igĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo na gĩikaro gĩa thayũ na gwĩtĩkĩranĩra nĩ megũikara hamwe matarĩ na ngucanio yothe. Tumekuwa kwa kikao tano wa amani peace building meeting ambayo imekuwa ya fana sana. Wananchi kutoka pande zote mbili from both communities Masai and Kipsigis wameongea kwa kauli moja kwamba amani irejee. Amani imerejea na wenyewe wameona matunda ya amani, na kuanzia leo kwenda mbele amani inaendelea kudumu na hakuna mmoja ambaye atapinga hiyo. Kauli ya wazee imesema kwamba amani amani amani. Telewa akiuga ciĩgiĩ kafyu ĩrĩa ĩrĩ kuoya thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ nĩ gũthiĩ na mbere kuona nĩ ĩrehete maumĩrĩra mega nginya rĩrĩa minista ũgitĩri akoiga ĩrutwo. Kafyu imekuwa nzuri, at least tumeachieve objective, about 80% of our objective was met. Tunaongojea tu wakuu wakituambia kwamba itaendelea ama itaondolewa, tutawaelezea wananchi kwamba wajue kwamba kafyu imeondolewa kwa sababu ya bidii yao. Mwena-inĩ wake Michael Semiola ni MC wa Rogoria nĩ gĩtũgĩria thirikari nĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria, akiuga ikari nĩ magereire maingĩ kuona gũtirĩ ũndũ mangĩrekaga na kuhoya thirikari ĩmarutĩre kafyu na ihenya ũrĩa kwahoteka. Nashukuru sana kwa sababu jambo hili limekuwa ni jambo nyeti kwetu ambaye imetusumbua, imetukumba, hata tufanye hakuna kazi lolote tunaweza kufanya, hata kulala bado ni shida. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu hali ile tuko sahihi na vile imeonekana na hata vile watu wameitikia wote kwa upande sote mbili, nashukuru kabisa na tumeomba kwa sababu ya kafyu iweze kuondolewa na ninaona amani itadumu. Mũikarĩri gĩtĩ wa thayũ mwena ũyũ Kokoyo Ole Marit na admin wa Angata Baragoi Wesley Lop makĩhoya andũ ao metĩkĩra gũikara na thayũ kũringana na ũrĩa meranĩire nĩgetha mathiĩ na mbere gũikara marĩ hamwe. Sababu hii jamii yote mbili ni jamii ambayo wameweza kukaa miaka zaidi ya 60-70 na ni jamii ambayo wamesikizana kwa hiyo muda yote. Kwa hivyo siku ya leo tunafurahi sababu tumefanya mkutano pamoja na mkutano ulikuwa mzuri,
walijisalimisha wote, wakakuja kusema ya kwamba hawezi kuishi bila amani, sababu hao wazee majamii yote mbili ni mandugu zao, ni mashemeji, ni mandugu, ni watu ambao wamekaa kwa muda wa siku hiyo nyingi. Kwa hapo ndio tunapata watoto waende shule, biashara iweze kurudi normal, na tuweze kupata kwamba wakulima waanze kufanya kazi yao. Ngiripotera muciugo tuginota na Inooro FM kuma mwena wa Transmara County-ini ya Narok, ritwa riakwa no Wanyoike wa Bugua. Itoharuke gicua-ini kuria ateteri ihoto cia umundu kuria mwena wa Mombasa marenda maobitha a borithi aria macukagirwo mahĩtia ma kũraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka-inĩ wa 2024 na mwaka muthiru mathitangwo maraiga ciĩko cia borithi kũraga andũ matarĩ na ũcuka ithiĩte na mbere kuongerereka hĩndĩ hatirĩ abitha wa borithi ũrĩ watũngia ihera rĩa kĩwatho makĩria kũrĩa mwena wa Mombasa moigĩte mwaka ũkĩte wa gĩthurano kũrĩ hũthũ maobitha a borithi nĩ makahũthĩrwo kũnyamaria andũ arĩa magakorwo magĩtetia thirikari. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombasa rĩu marenda maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩtabania njũragano moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho makiuga njũragano ici irathiĩ na mbere na kuongerereka. Tunasema hivi, kwa wale ambao walipoteza maisha yao, walipigwa kiholela na polisi walihusika, na IPOA imekuwa ikifuatilia hiyo maneno kwa miaka miwili. Hadi leo hatujaona matokeo. Tunataka kuona mapolisi ambao walipiga majenzi, waliua majenzi, kabla tuende 2027 tena wafanye hiyo kazi, washike wale ambao waliua watu. Oho mathiĩte na mbere na kuga ona thengia wao kuerwo makinya ma kĩwatho mabatie gũkinywo igoti-inĩ na mathitangwo, makiuga matirĩ mona abitha ona ũmwe akinyĩtio igoti-inĩ na agathitangwo igũrũ rĩgiĩ mahĩtia ma njũragano. Tunataka kuona mtu kwa prison. Hatutaki hii maneno ya we will act. Look at, angalia vile mapolisi wamesaizi bunduki kila mahali wanatumia kiholela. Kila siku unapata mtu amepigwa. In fact, siku hizi wanajipiga wao wenyewe kwa wenyewe. Sasa tukienda 2027 angalia vile Museveni anafanya ka Uganda, na huu mama juzi Tanzania. Tukienda 2027 na ama polisi bila accountability, watu wataumia wengi. It has become almost impossible to call for peaceful assembly as enshrined under Article 37 of the Constitution of Kenya because of malpractices at the state's doorstep. Marathiĩ na mbere na kuga ũndũ ũyũ ũngĩaga kũrorwo maabitha a borithi maya gũkahũthĩra hinya mũkĩrũku thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Hakuna mwanasiasa ama mrengo wote ya kisiasa anafaa kubaguliwa. If we have political rights, kama tuko na political rights ni ya kila mtu, yeah? Tusione kwamba siku hizi Gachagua ako nje ya serikali anaweza kufuatwa na magoons and then it is okay for everyone. It is not okay, because tomorrow Ruto may be in opposition and we don't want him to be treated the same way. Journalists continue to face harassment and intimidation in the course of their work. Freedom of association and political rights are on a downward trajectory nationwide. Ateteri aya mathiĩte na mbere na kuga matikũnoga nginya harĩa thirikari ĩkoya makinya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ithaa ithano iraĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũndũka na matumo mangĩ wona cia ndatha thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK the free mwenyewe chairman. Hai Mutisa Ng'ang'a, how are you sir? Niko poa. Uko chonjo? Kabisa. Asante sana. Now good to see you. Good to see you too. Yeah. Ira tutina gĩa na mweke wa kũgomana na njĩra ĩgwete. Ira ciakĩtwo na makoma andũ. Rĩu tũtigũkiuga ũndũ. Tũmĩrĩria oro ũguo. He mũndũ tũrutaga nake wĩra na rĩu mũnene ũcio nĩetigĩrĩtwo we. Nĩngũmũmenya thina mbere. Mundu memerekia ũrĩa warĩ kuo nĩagire na thĩna wa hitirafu ya kimitambo. Mtangazaji wa Samu. Agĩkuwa na hitirafu ya nini? Ya mitambo. Ya kimitambo. Na rĩu tũnamenyaga nĩarathikĩrĩrio na ũragĩendire gĩtuĩka no tarakĩruta wĩra wega. Nĩ incompetency. Augire atĩ ici ciakĩtwo na moko ma andũ. Na mũnene wakwa no akĩũguo. Mũmene kĩo tiori. No tumumenye nĩguo aka nĩ mbũjiamu ti ici ciana ciakwa itimenyaga hathara ũrĩa yũkaga wĩra wa no gũthiĩ ndoro-inĩ kwĩhakania gĩko nĩndamwakwa kũmũrugĩra cabaci igana matũ ma njogu ninajua huyo mtangazaji wa Samu
nimemjua so rĩu rĩ ndirikanaga marĩtwa make nĩ marakuhanĩrĩria mũno ndirikanaga rĩtwa rĩake rĩ tondũ ndĩrakĩmũiguaga mĩaka-inĩ ĩyo ya gatene ndagĩka handũ icio ĩyo kwanza mũthuri wa Kongo ndĩmũrugagĩra cabaci igana magana matũ ma njogu rĩu ni ndathomire nyanĩrĩire tondũ twakĩonaga TV ni ndionete rĩtwa Airini ũrĩetagwo ni ndagĩthomire Irene mũraire witũ nawe Irene Kariuki Airini na kana karaka njĩra ũguo etu atĩrĩ magũire arĩ owe niwe no wathomete magũire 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 rĩ magũire ndarĩ kwa nawe magũire no he gĩugĩte atĩrĩrĩ athomete no noguo wathoma mohoro athomire kiuga na thauti na hamwe na mũthini wa maũndũ marĩa mararĩrĩrio mũcemanio-inĩ theme ya mũcemanio ũcio theme arĩ okuo nĩ athĩnjirwo ndithembe ĩyo ndĩramanĩire na kabonde theme ya mũcemanio ũcio handũ ha thimũ augire theme rĩu rĩ atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩrarĩa Man City kĩrĩa kĩrarĩa Man City rĩ nĩkĩo kĩrarĩra Man U no nĩ kĩrathirire na kwao rĩ no mũrimũ wa ihinda nĩ ũkĩrĩte ngwĩciria nĩroka kĩrĩa na nĩ tũrehokaga nĩ mekũrehe karugarĩ rĩ nĩgetha rĩrĩ megutha maya mena Arsenal rĩ manyanyihia manyitanyitio no rĩu Arsenal nakĩigua tarĩ kĩ tarĩ ini aramĩrĩa nĩ ini aramĩrĩa thank you Irene Netuva wa mathako na manenda rĩngĩrega nĩgetha tũgũthũke bantu moja nginya haru-inĩ citũ twendera ciana cia atumia irega rĩkaũndũ mana gwĩtigũrĩ haru-inĩ mwanya mwanya na karibu ngucanio cia FKF Gĩthũngũri sub county irathiĩ na mbere mũthenya wa kiumia gĩkĩ kũrĩa Cũgũ wa Mwanĩki Kimanya Ndũma ward mwena wa Karatina aranjĩra kĩharo gĩa Gĩthĩga primary nĩ gĩite Cong'e nĩ timu ya Bani Gĩthĩga nĩguo timu ya Mĩgũta Guardians arĩa magathaka nao magathecwo na mathiĩ magathuathua no nao Mĩgũta manandũmĩra ka SMS na kũnjĩra magoka mekĩrĩte iratũ cia cuma na makuĩte nyenje ikonia igima cia kũmakia timu ĩno ya Gĩthĩga. Ngucanio ĩngĩ ya pool A nĩ timu ya Gĩthima Galacticos magakorwo makĩrugĩra cai wa mabũthĩ Mũnjeme SC kĩharo-inĩ kĩao gũkũra K-Stars ya Kamũcege mahetwo mũkana nĩ timu ya Thũita ĩrĩa kamacerera atĩ makamaringa manunge ta mũtungo kaindĩ-inĩ karĩa Gathirũ-inĩ community maroha mĩrigo mororete mĩtahato gũcemania na timu ya Githu Spurs. Thĩinĩ wa pool B thaa kenda riũa rĩtanathira betiri Kaba All Stars magakorwo makĩhibita na takĩgwa kĩa mũiro na timu ya Career Dreams kĩharo-inĩ gĩa Kanyore gũkũ kĩa Njogu ĩkagwata kana ĩgakorwo ĩkĩigua tarĩ nguo ĩkuĩte rĩrĩa magacemania na timu namba 4 thĩinĩ wa ligi ĩno ĩtagwo Genia Community magĩthakĩra Kanjaĩ na Kĩgumo Bakaronya magakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩhururio Primary School kumbura Mbĩri na timu ya Keiria All Stars na Ongewa Academy magathomithio kana mathomithanio ũrĩa mũbira ũrathakwo thikũ tũrĩ magĩthaka na timu ya Gĩathieko Golden Stars kĩharo-inĩ kĩa Ngewa. Na tukiuma mwena ũcio wa Kiambu tũthuguthuke mwekwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũu nakuo mbĩtĩka iria irĩ kuo nĩ cia kũhũrana na ndawa cia kũrebia iria cingĩhĩte mũno makĩria ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi. Mwandĩki witũ Patrice B aka mwanya mwanya reke tũtarĩrie ũrĩa kũrathiaga na mbere. Ĩrĩtanjire ya wenda na gũkũria mũthako wa mũbira wa magũrũ wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi Chicago makundi mwanya mwanya ma mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩmeyũrĩtie na gũkorwo makĩũmba irabu cia mũbira na gũkorwo magĩthaka mũciĩ-inĩ ũyũ na maumĩrĩra ma macindano maya mahana to kĩrabu kĩa Mahinga FC kĩrathire ndũrũ ya mbere mũkoma na kĩrabu kĩa Marewe FC gũkũ kĩrabu kĩa Green Valley FC ikĩrũmio kanene wa ng'ethe nĩ kĩrabu kĩa Blackburn FC thutha kũhũrwo bao ithatũ gwa kĩbũgũ. Kĩrabu nakĩo kĩa 11 Strikers kĩronithio warĩ mwarĩ ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa Jamaa Supermarket FC thutha kũhũrwo bao ithatũ kwa ĩmwe. Gũkũ kĩrabu kĩa Tigers FC nakĩo kĩonia warĩ mwarĩ kĩrabu kĩa Wazee Wazito FC thutha kũhũrwo
bao imwe kwa kifuu. Kirafu kia Mwiri FC kira guthirwo bao 3 kwa igere kirafu kia Mugumu FC. Kirafu kia Eva Stars FC ekionio ugari muhina wale mwari kirafu kia Wakali FC no ikuneka bao jinengi 3-1. Wajitokeze wasaidie vijana wamepotelea huku chini. Mashindano maya marali makukata na shuka kuma kaunti ya Nyandarua. Jeta coaches Patrice Simili. Kweli mashindano marali makukata na shoka. Na timu ya Liverpool tuko mothe vagiro gukoro githaka timu ya Marseille na magucanio ya UEFA Champions League kuria coach wa timu ino kana nyafara wa timu ino etagwo Arne Slot augete na gukorwo ari na mweke mwega muno makiria wa kuthira Mohamed Salah uria ucokete thini wa timu ino kuma bitigini cia Africa Cup of Nations kudana na timu yake ya Misiri na matongoria nginya manarikia maria namba 4 thini wa ligi kana thini wa gikombe giki. Muthaki wetagwo Salah ndarakoretwo na ihinda riega mwaka muthiru kuria ararugamitio gucanio ithatu kirumaniririo ni Mario aririe iria ari ya kumenereria muno Arne Slot uria koretwo akivanga timu iyo na gukorwo ihinda-ini riri mari hatikaini nene muno makiria gukorwo matekuona gikombe kia ligi ya Ngeretha o ndumwe na gukorwo mahatiririe thiini wa bitika ici cia UEFA Champions League. Ukinyira muthaki uno wingiritie nguru iria nyingi cia timu ya Liverpool agikinya nguru 250 hari ngucanio 420 iria na mathakira na hari ngucanio icio ni hotete gukorwo akimeingiriria kana makimamathira ikombe igiri nene thiini wa timu ino na modiharuini ni bamba moto sana. Jita kuna fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtufa wa madako na Noro FM. Jita kwa referee mwenyewe. Ila turaugire atia? Dorage kati. Atia. Twarika riri ahotari. Do Arsenal. Na nirahotire. Gikeno kiuri. Oya raugire wi wa Man U surendaga Arsenal mahurwo. Na Arsenal ni marahotire. Yes. Na tokuhota we played a very nice game. Yes. Roma 3-1. Na turafunga bao very nice. Yeah. Riu maumira macio ri nimo manatumaga tu bet twi nawe. Turabetire ki? Turugire atiriri. Arsenal ndiuga ndiri hatifata njoe mbeca ciaku tondu wina mbeca ona no uheire no nduga atiriri wona Arsenal yakihota ri ndugagicokia guoko atia to kiui kamode ndukimuteithiririe munene kwa ndathia ni kwega ukuragwo ni muthuri wake Jesu ndeigua ndu ithe wa mwana ahauga ati Jesu ni toxic auga muthuri amaikara nake ati niketa mutarani Keta kuilimere. Keta kuilimere. Auga aroria kama ikara na nyumba. Ati athuri ni toxic. Na rucini akuga muthuri wake ni Jesu ndari ona Jesu no amikaragira. Ndira akike uwe. Tondu ni akire mukenu ri. Acokie guoko. Mune na kuona ni agikeno kiu. Mari mundu ndangetua bae. Freely you are given and freely you give. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Utakorwo na thina wa mwiri muno haria njohero-ini ni wega muthuri gukorwo na micivi miega. Na ndaiga micivi ni amuti umwe nigetha mucivi ukituika ni wathira kana ni wambiriria kunuka ri ugakorwo wina ungi wa megarurira. Rora muno mucivi hindi ri urekira nguo yaku nigetha ugakorwo ukimenya wekira mucivi uriku na ni wa nguo iriku nigetha ndukae gukorwo kiaga mucivi ungitwara na nguo yaku gikorwo na wagitiri na muiro na micivi iyo ekorwo he mucivi ungikirwo na nguo casual na nguo cia wabici. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwa kiuria atiriri no cio tare akiri na ithe tukiuga atiriri ni baba ndungirisha ni mwago na wira ngoria Tom Sererero ngai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma ni hoka mundu mwendia gecira ni gitio wina kio kamera atiriri aba wenderio ithithi gakenga tondu kamode we muiru ithiru na kamode the kahana njahi mserere wa karinde wa Deithi Simon Kamonde
of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede araina nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode thĩinĩ wa Inoro FM. Hihi wena kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Rĩu thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku ĩrambĩrĩria gwa Qmeni Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku kũnyitithania Akenya na andĩkania mawĩra ngũrani ta hospitality, ũtereba, ũrangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matwaranaga nawe ikinya gwa ikinya, kuma kwĩyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabarĩ ya kũrĩa maragũtwara wĩra. Mahũthagĩra mĩtaratara ĩna waragania, ĩna wĩhokeku na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩgũtungatĩra. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-inĩ ya Moi Avenue, kana ũhũre 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Ini ule wari shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamode na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Rekoroga Big Kim Studios. Otire kendo ke moria thino takomenya he mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kehoyaga kuhoera wega. Otire kendo ke moria thino
mundu kwendete mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera Wakarede wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera wega gutire kindu kimuria thino takumenya mundu kwendete mundu wicira ngoro mawega kihoyaga kuhoera wega haiya kuruga wawajikoni kwendete na ngoro yothe haiya kuruga wawajikoni kwendete na ngoro yothe ndegwa wakirase kwendwa indo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga maĩcitihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa haiya kũrũga wawajikoni kwendete na ngoro yothe haiya kũrũga wawajikoni kwendete na ngoro yothe maina watu bros etagwo kũrũga wawajiko othe me kuma Gaturi Murang'a County wĩtagwo kĩndũ kĩega rũrũ. Good morning. na ngoro yothe haiya kũrũga wawajikoni kwendete na ngoro yothe. Raza rũni rwa wendo tondũ mũthĩ nĩ wendo Wednesday itagwo WCW edition na nĩ Woman Crush Wednesday menya watumia Ladies Night thaa ithano mũthikĩria ena ndagĩka 28 nĩ gĩthaa kĩa mcerere gĩthaa gĩa kũmatha igua tene na tene wikeno ciakwa wewe kũgeithagia gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku ngũtũũra ngwendete kĩndũ wakwa tene na tene wikeno ciakwa ngũgeithagia gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku haiya kũrũga wawajikoni kwendete na ngoro yothe haiya kũrũga wawajikoni kwendete na ngoro yothe. Baza rĩu tũiga thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. How are you? Good morning.
kuri uri kuhana atia na uramatha wa matha atuga gaitio nago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione rumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Na cio thoko itiganite kuna kundu thoko ya Wangige thoko ya Gacie ndagoti thoko-ini kuhana atia Kenyatta market Uhuru market Karibangi North market Gikomba thoko-ini kundu gutoka muthuru thoko-ini gwithayo Kariokoko kuhana atia Githurai thoko-ini Kahawa West Wendani Kahawa Sukari kuguothe Mbona wa theka kundu tokega Joma Kongeni wewe kutheka kundu gutagorire kuhana atia mwena ucio haria Kamakiza Jesio we hau ya nduthi namna gani aikoroka kundu gwitagwo Mount Kenya region athie Kirinyaga county kundu gwitagwo Embu kuhana atia gwithayo antu bamero mugeni na kuonyere kuhana atia we muthikiria haria uri he thayo hau mathiro-ini riaku ahana atia 22989 shina na SMS Facebook page ito Inoro FM YouTube Inoro FM X Inoro KE togwe tu WhatsApp channel ito etagwo Inoro FM koguothe muthikiria ungitwariria nitugukuona umuthe ni Wednesday Wednesday turenda kumitua muthenya wa micii micii ina maundu maingi muno wega kuna mpaka watu wanasema ndoa ina bamba mafala Ange makauga atia weuga no kauga hari ori we ngotha mgothe no kauga hari ori nawe tokuga ndirauga nie wa Karindi niguo ndauga atiriri anasema hena andu marauga ndoa ina bamba mafala kuna wengine wanasema kwa kina ndoa ni mbali gokijane karugendo we nie ndui ndikigathiria kindu itoi autoriria ria mekuo wendo rwageria ukenera Biblia wa iguru na ugendo rwageria marehe iri haria asa ni ndikita kirekanira nekiugete nama ndukana gweteretwo ari Ngai asa utire handu wagweta Ngai kai kuhetare ki andu makiaga kirekaniro igoti wewe kuhetare undu serious ni ndikiheta na Bible ndu wa kihiko no menya ureheta uge horo uri kwaria ni wama asa wenda jugete je Bible jugete uge atiriri nie wa Karindi ndire ndagari kihiko ndire na experience ya kihiko ture kuria muthoni aumire uti ona migire guoko i hau tokinya omioe ucokere thutha wakwa nie wa Karindi wa Ndeithi tiga Ndeithi ndire ndakuruhana na mundu rumingi andu kungutha ndire ukuruhanu uge ndu ukuruhanu na sasa kwini poa sana muthikiriria kwini haha atanaria ngoririkanie cia changamkia *236*2# caria mbeca kihiko gitire na indo wicariria kuria gwa changamkia Chris *236*2# akiri ndaika turatara githainde ikigethirika muthikiria twakuria twina mbeca ciaku haha ni kugeria tugamageria no mahota tugithie micii-ini tukamenya micii ikarite atia tukiaria horo wa kihiko na mbeca we nawe korwo kimatha *236*2# thiri gucokia ciuria nyingi utoria ungiota ciuria nacio ni huthu muno rukorio ni tabarire iriku yuka kuma thaa 8 nginya thaa 10 mwambirio nginya 5 kuihuria b ngogoyo ukamenya hau ni kuihuria you see ni tabarire iriku yuka kuma thaa 10 nginya thaa 1 Monday nginya Friday shua b thiririka ukamenya ni shua umeona hivyo tu rahisi hivyo tena sana uguo tu matha mbeca ciaku *236*2# uguo peke yake tugeithio ni Queen Mary tucoke tuthie kuria Gikuyu tugicoke muthikiriria tuke twarie ciegie mecii
Yes. How are you, mama? I'm good. Kumarirega na mama. Wednesday. Ni ndina thayu. Muingi. We have missed you. Na mwega gukira ira. Na tukwetwo na very positive feedback. Wow. Kuma kwi muthikiriria. Amen. Akiuga nginya ucoke ringi na ringi. Wow. Ria wirigite ni watuthomithirie maundu maingi muno. Tukiona Ngai ithuothe tukoragwo twi toxic. Please. Adu the hado maruma ndeheire ka positivity ndaiguire ka kwa kani no akurituheire ndaiguire ta batio guteo ndekoro ni wewe hikie ndie ngienda wow ndie ndare hike ndungienda waya ndire rugano ngiona tari diure ni thank you ni that thank you. Feedback at least tukite guku tugacoka tukaigua andu ni marateithika good positive feedback ni tukenaga na tukaigua motivated ona gugiuka momo na kwaraniria maundu maingi na njuge ona ni ndagikena muno ni feedback iyo ya kuma kwi muthikiria witu wa Inoro FM Thiririka show na nigakena muno na ni kujita ringi ndikire guku bado ndimukeni kingi sawa na gikware kiu giaku nikionekaga kiu gigwitwo kihiko nikionekaga we giaku ti gia kuigirira nigikutwarite wega niere akara nikikira gutheki ikore cito itiratutwarithia wega we nikihikora ta gikore reke ariema no reke ngwire kaba kwaria ma ongia ikutoke tondu ngiaga ungihenania nwe hingisha ugutura we guilty waita kihiko agita gikware bali na niguo matikiarĩrĩirie gũkũ na niguo kĩririe gũka gũkũ kwĩra andũ mapiũ ma nĩ wĩra guo mwene kĩhiko rĩu ndikiũĩ agĩgĩta gĩkware nĩkĩ no gĩaku no gĩakwa matigĩkware ona gĩakwa tigĩkware gĩakwa tigĩ na nĩkĩo gũkĩanĩrĩirie ũguo na hinya ũguo nginya hakuhĩ hĩngĩce mũthikĩrĩria witũ na nĩ wĩtũkaga gũkũ kũmera nĩ kĩhiko nĩ kĩega na kĩmũrĩo nĩ kũringana ũrĩa marauga gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩna takumenya he mundu kwendete mundu gwiciragia roma wega kihoyaga kuhoera wega ona kuhoya mbeca ukamuhe wega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ haleluya korwo nĩ kũrwaranagĩrwo hau mũno hau hena ndakurwarĩra tondũ shikiria hapo andũ haraingĩra tũmahĩtia tũnini ngũrwarĩre nĩ kũrwara niĩ nĩ ngũkũhoera ndingĩkũrwarĩra niĩ na rwĩmbo rũu reke ngwĩre rwĩna minini nyingĩ mũno kũrwo andũ nĩmarũthikagĩrĩria ona gũtuĩka andũ aingĩ moigaga nĩ rwa ndaci na no wega kwĩrathikĩrĩria nyĩmbo ingĩ thikagĩrĩriai tondu rĩu ũcio arehete ndũmĩrĩri yake kũhĩtũkĩra wini na ithuĩ tũgoka kwaria ndũmĩrĩri ya wendo kũhĩtũkĩra kwaria ũguo ndĩraria na mũini ũcio ũguo araria ĩna minini imwe the same so nĩtũthikagĩrĩrie njiguaga ũru wĩ mũrwaru imagine ũremetwo nĩ kwĩkĩra imagine gĩtoi gĩgĩkwĩrwo ategĩtoi rĩu niĩ ndĩrenda kũimagine atĩrĩrĩ itoi nĩ honoku kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ nĩ njũĩ nĩ mahonokete na nĩo ndĩra expect makorwo makiuga ũguo atĩ korwo nĩ kũrwanagĩrwo ndakũrwarĩra itoi mwathani agocwo irohonoka nĩ itigĩte gĩkinaĩ thikĩrĩria twĩna Queen Mary thĩinĩ wa studio wathiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ tũgĩcokereria kĩũria gĩaku woni waku 22989 ũngĩheo kanya ga kerĩ ũhikie kana ũhikĩre ũcio mwĩ nake no wĩtĩkĩre ndũkori kĩũria kĩu akarĩndĩ rĩu nĩ ũgũtũma rĩrĩ akarĩndĩ kĩũria kĩu ti kĩega twĩ mohoro-inĩ ka twĩ thĩinĩ wa ũndũire ũngĩheo kanya ga kerĩ ũhikie kana ũhikĩre ũcio mwĩ nake no ũcokere given a second chance would you get married to the person you're married to right now angĩ mekuga ngũthiĩ ta nyagahĩre akorwo nĩ ndoĩ akorwo nĩ ndoĩ nĩguo ivo ũgatuĩka ngai wakwa kĩũria kĩu mũndũ no akwĩre mauma mĩtambo-inĩ Kiria nturoka ani mwageithio ni mucina wa Kimista nĩ twageithĩka chema mũtambo-inĩ tũmwendete mũno arauga etereire kũigua rĩrĩ
hau ha mbeca na kihiko gikoyo unduire witu reke tucokie rwe mukaro iyokia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi gikoyo oi tutiago mano ringi na bururire nä wä rä ga gå korwo na iundu na korwo watigana nacio tondå rä rä a tå gakorwo tå kä aria ndeto icio rä nä tå rä å ka nä tå rä ciaria tondå kaä nä naä nä å kä njå ä wega akå ithä ra tondå rä rä nä njå harä a mwathiarä rä tå gä goka kwaria å guo rä tå gå korwo tå rä te å no irå ngå makungu mwethaga mbarä ya thunjå mbakä vinge nä guo må iwanethaga mbarä ya wariå wa må wa rika rä a maina å kå rä a metumindigi magå rå na nä må thuri wa må tonyi wa kä rä ra gä å ka nä weka wega ona gå tuä ka nä wahinyä rä ria thä reke ngå kä rä oro hau ä å tekuganä rä tuge atä rä rä na twana igo hana å njä raga gå cokera mbå gå rä tikå rita atä mathiko ma må ndå wä igweta gä kå yå-inä nä mo maiyå kagio tondå gwake nä kå rä rä o kanjå ke wega gä kå yå rä tiganä rä u rä na ndä rakenire ndä ritå ihå ra na ndaigua gä cimbä ra wega må no na ndä ritå må rata wakwa må no ngamenya icio kwenda å rä njä tä ra ndä ritå nä cithä rä rä ki atä rä rä gä kå yå ndarä aga mathiko-inä kwarä må giro kå ngegire må ciä gä kuo Benjamin hau nyåmba cia ka må thuri å cio ciinagwo njobe na gä igiri rä kairigå rwo na nä kä kå kä iga gä kuo nä kä uru kä irigå raga irigiri rä a må ciä igå rå nä kä må tä kä o gä akoragwo kä hana ta kä må tä gä tungä gathecererwo hau no nä kä må tä kä å må kä u kä nyenya gä kagwa thä nä getha må ciä å cio tige gå korwo hana ta ä må irige nä getha kå menyeka gwä kä ha må ciä å cio na hä ndä ä yo rä gå gacurio ithä gä rä å må rä a mbacoya mwena ona mwena å yå momå atä kå kwä ngomi nyå må na rä u andå nä maracakaya akothe makohwo å guo nä kuga å tirä må ndå ona å ngä kunyithia mbakä na hau ona agatare mwarä nacio thenge ikaigwo kando ndå rå me ikaigwo kando itikae kå igåtania hä ndä ä rä a gwä gä kuo to ici tikaruta magongona waingä ra må ciä å cio wä må ceri ndå ngä rä a na ndå ngä nyua angä korwo wä må gä kå yå no akorwo wä wa mbarä yao wä gwa tataguo kwa mamaguo kana gwo cå guo no eko wä wa mbarä wä tarä wakinya å tarä nginya wa nyå mba ä yo kå ndå ngä ka atä ndångäthiä kå rä a kä ndå ndångä rä a kä ndå andå makorwo megwete rå thä a na rä u ningä kå gä kä rä atä rä rä nginya rä a wathikanwo rä nä wo wakio mwaki marehagä rwo irio hä u tondå matirä kä ndå marakenerera nginya gä kuo kä u gä athira andå acio menjwo gä kuo na mahakwo ng'ondu icio nä thikå kenda nä gwetha gwä kwo hukå ro thikå kenda ciathira mä rä ga itå kenda yathiå rå rå kana nä o thikå kenda gå tirä kä ndå kä rarugwo kå ndå kå rä kå na mwaki atumia makorwo mahana o må hu tondå matå ramä huragä rie må hu nä kä ha nyango mä ega ä gä thikwo korwo nä gå thikwo na korwo nä wa gwä kä rwo itekwa kä irio hiti rä u horo wa kå rä a na kå nyua na ikeno ici nä kå rä a gä kuo nä kwä rä anä ria nä gwä thombocania nä gå tukana atä kwanja nyama atä ra njohi icio nä cio njuru må no tondå nä kä kä må rakenerera na njohi nä igongona na nyama ekuaga kå ndå gwä kä kwä igongona rä u nä mwarongoreria kä nä kä kä mwathåcathoca nawe wathiä kå rä a wakua kwene watwara kwene gä kuo watwara kwanyu gä kuo waruta kå u airä tu nao mokaga airä tu andå rä rä mokaga gwä theria na kä agä kwara matekä rä ra å kona må ndå wahå thä ka gå thahå ra aka ene tondå ragwo thiä wethe kä må ndå na kå u gä athiä nawe wä kä irä tu na kå u wä thahå re gä ahutia må kaguo akå hakani na må kaguo nä guo må tigacerithania gä kuo rä u maå ndå maya mothe nä kwakä rä ra rä nä kä o kwagiä kwarä må giro airä tu mehinge arå me mehinge mahiå mahingwo na nginya iruga rä hingwo ucio nä må thuri tirungu makungu wa ngå gä nä we tuma nake ningä tagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarä ya Mbu na nä ndä kamwe cabu no niä kä rorå ma nyambo kä rotherema ucio nä guo å ndå ire witå
Gene Motare Inoro FM Inoro thaa ithano muthikiriria ena ndagika 44 kana thaa thita etigetie ndagika 16 muciĩ wa Tuginotana Inoro FM reho theore. Thank you nigutonda gutucagura hamwe na gututua session yaku ona asante sana kuri we kinyete kuria gwa 22989 thegio kuri we hena mundu ria hora atiriri Wakarende watani kushow marriage nowadays is a scam. Right? Okay. Ndoa ndege kware siwezi thubutu kujenga ndoa tena heri kukaa bila kijize. Waigua? Ndinona riu nake riu ni wa mwerekero ngiru. Waigua? Ndenda muigua na ndo ground mahana na ihiko. Nie ingicoka ndengerete muno. Etago Mama Lamek kuma Mung'ere. Wakarende ungioria ungiheo kanya kange ga ucokerera muhikanitie nake kana umucokerere tondu gikioria tungicokia mitambo-ini aige aito no twage gwa kuinuka hwa-ini tago Kanyiri kuma muthuru wa thoko-ini icio ni response ndiroticanie Wakarende kai anyway Wakarende afadhali ukiwa kwa ndoa because uko na security mirekaja fini okay Wakaresh na kupe okay nipe okay Kenya bedige no cio renda kiria na bareta kugeria ri Kenya bedige na bareta kugeria kihiko nani ni kejigania na Jesu ngai wali uga na gya kuni toxic kaje sota inuka aterere Queen Mary karibu sana. Asante. Muthenya mweru githomo kieru ya twathie kumuthi twe bia-ini kai umuthi twe bia-ini mbeca nĩ ngoro ya kĩhiko mbeca nĩ njega muno kwa sana nĩ irĩ mũrio na ici sama nĩ njega bia na nĩ ũkũnjĩte ngeithie kinyi wakwa na ndinamũgeithia mũtambo-inĩ mũno mũgeithie na no wega ndĩkĩmũgeithie o harĩa arĩ na ndĩkĩmwĩre athiĩ na mbere na gũgĩetha indo cia kũrera ciana na kũmathomithia na kũnjiga wega. Very nice. Tondu rĩu hau ndahĩtũkĩrĩra hau nĩ ngũmũhĩtĩria tondũ nĩ oĩ ũguo na ndĩkĩmwĩre Ngai nĩ amwendete na niĩ kamwenda hau rĩu maũndũ mau merĩ matukana na ndĩkĩmwĩre ndakanamake nĩ ũndũ kĩndũ kana mũndũ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ndakanareke imũtigithũkanie na wendo wa mũtumia wake. Haleluya. Na kĩndũ ũndũ tabia kĩndũ nĩ tabia tondu mbeca nĩ itigithũranaga andũ rĩu nĩwe ndĩrarĩria nona arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ kĩndũ nĩ tabia ũndũ nĩ ta ulevi kana infidelity kana maũndũ maingĩ na mũndũ no akorwo mũrata kana andũ anyu na arĩa makũrigicĩirie maũndũ mau me matatũ ona korwo mũthikĩrĩria wakwa no tũkinyie ndeto icio hau wamenya ũrĩa ndĩroiga kĩndũ ũndũ kana mũndũ itikanatũme igũtigithanie na mũndũ ũrĩa wendire no gĩtua matua ma gũikara nake. Haleluya. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njũkire twarĩrĩrie kĩndũ kĩu rĩu twoka kwaria ũhoro wa kĩndũ hĩndĩ ĩyo ngĩ tũkarĩrĩria mũndũ nondu kwanza handũ wa gweta infidelity ũndũ infidelity na nĩ uyo na mbeca nĩ irĩ infidelity nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo financial infidelity tũkirie kwarĩrĩria ũhoro wa mbia na mbia nĩ kĩndũ na nĩ njega na nĩ njũru tondu nĩ irathũkia ihiko nĩ njũru na nĩ tondu nĩ irathũkia ihiko no nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩhiko na mbia citwaranaga hakwa haha wendo na mbia itwaranaga hakwa haha mbeca itũheaga good lifestyle nacio naguo wendo kana kĩhiko igatũhe companionship lifestyle and companionship you know lifestyle nĩ gũgĩikara ũrĩa ũrakĩenda
uri ukwenda tondu ngikiuga ni ukuma Nairobi uthie Mombasa ni mbia igugutwara ku ungiuga ni ukuma haha ona thaa ici twatigana nae ha uthie kuri ukwenda ni pesa tondu kuhuthira fare uhuthire maguta ma ngari uthie urie icio ni mbia irakuiga uria we urenda naguo wendo kana kihiko ni companionship ni uhoro wa kunyitana na kunyitanirira na indo icio ciere mutinginyitana atari mbia bado tondu riu angikorwo ni tugukioya na thaa ici ri tugithie handu hari uguo Javali na ithi tibia tukunywa kahua na ithi to tugukinyitana ni undu wa recreation tugiciare tugaciara ithi ciana to nginya ithie thukuru na ithi to mbia iragibatarania koguo mbia na wendo ni twaranaga wendo niguo maguta please ni fuel na nĩkĩo aigua ndamwĩra wethe indo tu tondu na waga gwetha gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ ikara wega itafuta tu na Mungu akubariki Ngai akuonekanĩre o boco-inĩ waku ũrĩa ũraruta nĩ ũracaria nĩ ithuothe rĩu niĩ agĩe ithuothe ithuĩ na nĩ ndĩgĩũkire ndĩkĩrĩ wĩra nake nĩ athire wĩra yes no rĩu ona twetha-rĩ tũtikĩaranĩrie twaranĩrie ũhoro wa mbeca ici tũraetha tondu andu aingi maratigana na makahitania kihiko-ini ni undu wa kwaga kwaranĩria uhoro wigie mbeca ni wathie kumatha please conversation about money he handu wandikitwo ni uheagwo kamucara gaku ka 80,000 muthee nake he haria thiaga kumatha ni ayonekana nake naheagwo kamucara gake 200,000 ici ni 280 ciaingira muci ucio ni twagiriirwo ni gucibangira twita family muno atia ni mubangitie gucibangira na mugicibangira mubati kwamba kumenya ni kuri basic needs mutikana bangire maundu mutikana bia savings mutambite kudiru na basic needs kuria fizi kwihumba na fizi tondu ni ugwati muno kuona ugithie kuoya roni rwa milioni 5 ugure ngari mwana waku utamuriheire fizi January ino ni wega andu makarora basic needs twina 280 na nicio twathukuma mweri uyu ta ni twambe tumenye atiriri nyumba ino ni irario mweri mugima no kwirio tiga kubasiumu ati gutirario na ni uramenya fiu ni kukurio ni uramenya ino ni January na ciana no nginya irithi thukuru so icio 280 mutikieherie school fees mutikieherie irio mutikie na ucoke umenye no nginya ukorwo o mbeca-ini icio no nginya mukorwo na personal needs na ni kuri personal goals no wega kwanirira tondu hau niho andu aingi mararehera thina uranyita ciakwa 8 ugacitarira ciothe no ndurabanga ni na ni urutete wira na ni unatika kuruta wira unatika ati ni urutite wira tatu wina maundu maku personal personal ngiura ndiramaanisha personal ni riri ndora ni personal guthondeka ni fiu na rĩu ingĩgĩũka ona to gũkainoro ũbati gũikaraga wĩ muni njĩraga andũ look good ona nginya wĩ nyũmba look good no anyita rĩu looking good ĩyo akĩrĩ personal needs and personal goals no anyita na rĩu rĩ mũthuri tora nĩ ndĩramuona thengio geithĩka brother niĩ na ngũbia ĩyo ni personal goal to ni arabangite ni akagura ngũbia ya black na mweri wa 2 February hĩndĩ ya Valentine ni arabanga ni agekĩra ya red ĩyo ni personal goal na rĩu ũngĩthie kũingĩrĩra mũtũrĩre ũcio ni mwahitania muneko sana niĩ ta niĩ nĩ ũrakĩnyona ndĩ mũhake makeup na nduki ndĩ mwega ngĩra no ni atĩrĩrĩ ĩyo yuma mũbango-inĩ wakwa wa mbeca-inĩ ciakwa tondu na hakwo free niguo koguo no wega we umugiuka go split bills haha na kubangira mbeca ici cia o mundu arathukuma abo menye mundu ucio ni ari na personal needs zake muthuri uyu ni akuma haha ndina madangiuma haha athiete direct mucii no ariingira handu uguo akinyue tu mai ona koto guikara mukawa-ini aigire super agure mai mineral water dasani ona munengere super ciake igire he thengio ona icio super no njega no ni atiriri mau ni mahuthiro make personal ni personal we nduri hau ona hatire handu urokira no ni atiriri tabangira iria ngiri 80 na ndubangite icio personal egucoke atia bara ikambia kihiko-ini koguo no wega mugika maundu manyu mugibangira ngiri iria 200 maite tu apiririo tondu guo tugire mwambe mumenya o mundu ari na personal needs ciake wakeri menya basics needs cia family riu thank you cia family na niyo irio na niyo githomo na shelter na savings by the way ni kurabatara cia utuku muru emergency funds
tondu andu ingi marehagira thina ri na no emergency ni kurwara riu tha ici ri ni ubangite ni ukarwara rucio no ukoragwa bangite ni akarwara na riu ngiikara utari na emergency fee ni kurehaga thina WhatsApp group faster WhatsApp group ekuo tondu naguo ndungiikara utari na andu no before bangite WhatsApp group ri WhatsApp group before bako ni mundu urathie wodi you know mundu uthiite wodi na agakirwara muno ndwari nene ikire na bills nene no gugithie ni uhiuhiire mwana ni ahiuhire ri thondeka group ugithondekera group atia mwana muhiu fever kana mwana ni athire thukuru na hau ni aguthwo hanini okandika taito bad for my childhood so icio citagwo emergency fund na ni irabatara igakoragwo muno cikiariririo tondu icio agikorwo ititarirwo haria he 280 iyo fujo kiu kihiko kiathuka niki mbona unatoa zile pesa kwa nini unatoa hizo pesa zenye tulikuwa tumeweka za kununua shamba na mwana ni kurwara kugu no wega mugika budget cia mukamenyaga okay tutigukihoya mirimu na emergency fund so nginya ikozi cia murimu are we together ni gugikorwo maweru fia neighbor yaku ni akuithia icio ni mbia urabangire icio ni emergency funds to nginya ikorwo ni cia murimu kwanyu no ikorwo ci cia rata ng'ombe ya mukuru ni yagwa na ndirabangitwo ni kugwa twi hamwe maundu maingi matiganite ndu ni maramenya ndiroiga weru fia na weru fia to nginya ko yanyu ina nginya rata na kuria murutagira wira mbeca ici nigetha ihote kuigika na nigetha kihiko gikare wega ni ibangirwo sawa emergency cia mathe waku kiama-ini ni anathie kiama icio ni mbeca na ireima muko wagu na ni icio ci hau 200 maite tondu kuina ukiri na ingi wina mbeca ingi kugu mbeca ici ingiaga kubangwo wega ni irarehe thina kihiko-ini muno ndu ni mabangi bamenye kuina basic needs kuina emergency funds na kuina personal needs yes maundu maya turaririria ri ni twari uhoro wa nyumba twari uhoro wa fithi twari uhoro wa clothing kana kwehumba yes ni tu muthuri niwe okoragwe provider ni kuga atia provider ri wa mbere ni hakwa ndaragiria muthuri eta provider tondu nima akoragwe provider tondu from the word go no waki provide rufaru rufaru agikomio agiprovide rufaru that's why etagwo provider agiprovide rufaru ukioneka we njiraga atumia tutiari itari-ini ria kumbo tuokire by the way we are by the way no ndikuga tukuo guta by the way tondu ngai ni kunonire mundurume we na kieha akiona mumbire mumuteithia na nie ni nyokagira hau mumukenia please tondu no nginya kenia mundu ucio so ru haha go provide ri kuma from the word go abo atu muteithia ni ngai ri aheana rufaru ri ugu nuguo okaga akaheana wendo akaheana gikeno akaheana gia kurio agakiheana nginya school fees na by the way no wega kuga hau ni hot school fees ne jute it's a jute it is a jute tondu andu angi mameheanaga tari ya gucokerio ngatho yani urathomithia ciana ciaku makugane tari favor ndurathomithia ciana ciaku makugane tari favor thank you gwethaga ritwa riu school fees ti favor ni waigiriki school fees ni jute tondu ciana cia ciaro no nginya cigithii gathome iyo ni jute na ni wega andu mamenye uguo are we together no ni atiriri it is always good to mention here that muturire ora turi umuthi tiguo urari ku miaka iho mithiru muturire wa tene na wa thaa ici si same in fact tene ciana thukuru ciarihagwo ugano ugasa na ugesa nene umuthi uyu kwina free ona tigeno ndi wanyoro rakirehire ya 500 ithu tobia 500 no pesa na kwa mundu uraga rukugu no wega kubangiria atiriri muturire wa tene na wa thaa ici tiguo kugu riri ya muthuri uyu aragiginya na kuriha school fees ri we mutumia as far as ni urauta wira ri saidia tondu school fees ino ri mwana ni akiriho school fees thukuru ithi ndararia na ithi ndara transport kana arathi naki arathi na school transport for example no na corona okay gukiri magithiaga maguru no mathi maguru mwana ni ariria koguo tungikombea muturire wa hindi iyo na wo muthi andu ni marabatara maiguanire tha so long na masayanire so long as weta mutumia ni uraruta wira yes ni wagireirwo ni gutema itemi hari urihi wa fithi tema itemi no nae muthuri tondu from the word go we provider jua ya kwamba bills ici ingihira uyu ngingweno power cici yaku ni iguthira
geria juu chini muthuri we ona ugitemagirwo itemi ona itemi rigitemagwo geria juu chini you be yourself ruta wira wega na kio sawa mutumia teithia muthuri nawe muthuri tema itemi riu wega otoria kwahoteka in short yoruga muthuri ageria uria ngiha 3 quarters yes nigetha gukorwo na itio biru sina igayanwo ni sawa no we mwenyewe muthuri geria muno 3 quarter kone yaku nigetha powers sirimeini ni ciaku tuika muthuri no hari ha provision ni from the word god ira wobirwo ri tiga kureke thie thi rugamiro hau kinyiro hau geria 3 quarter ikoe yaku nae mutumia uyu we hau mamona ni arathoma chagia hata we chagia kitu kuchagia ni mzuri hena atumia magugaga ona cumbi ungithira muci ucio asa ti wega nie thiku ici ndirera atumia atiriri tondu nie ndioneire maundu na iundu nwanyita he handu I am also a financial advisor na ni wega kwanirira guku I am also a financial advisor in insurance industry na in insurance industry hena nditha tutugwetaga tukira mundu nwanyita ndicigana death divorce na disability are we together death divorce na disability riu nie ni njuragia mundu atiri ni sawa muthuri uyu ni waku no menye na mwene ora wa mumbire angikua to muthi iyo ni death ungiikara atia oi na ni wamuigirire maundu na we ni wamuigire ginya sube ciringi 10 sube ni wamuigire maundu mothe ni kuga hiki ata akakuwa disabled umuonage hau na nikionje na ndari undu angihota tigo ginya gukumumunya ndarahota tiga riu bia ginya gukumumunya nias nya iromo mani ndirauta wira ugweka atia nikaba kwiruta from the word go wirute ku give wirute gucangira hau ugwetire kio kiu atia wirute gu take charge onawe na nikio ndiraigua ngira muthuri nigetha utuike we niwe muheani wa wendo just be a provider wega take 3 quarter kungihotekeka nawe quarter eno mutumia mioe orio kumioya akoro ni school fees riu ha ni tugire kwina maundu matikanite akoro ni school fees ire hena irio hena fees yenyewe hena transport chukua hata wewe na activities chukua hata wewe chagia nturoka mutumia kiurio ngenda kuria kana gucangira 22989 muthuri kiurio ngenda kuria kana gucangira 22989 tugicokereria twina Queen Mary tukamba guthie metha-ini itu ya mohoro getamukire maya mathaa thita nirikitie kwihanda ne karuga na ndagika imwe oro ringi 22989 na kukuria kwa *236 *2# ko turoka na mbeca ciaku 10,000 ni cia andu eri yes Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari wodi-inĩ ya Wanjohi nĩ magunĩkĩte na tabarĩra citiganĩte cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Tabarĩra icio nĩ hamwe na ndobori ya maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mĩcore, waki wa barabara hamwe na ndaraca. Nĩ tabarĩra cirugũrĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩyo ndagĩtarĩ Kiarie Badilisha ũrĩa wĩranĩire tabarĩra makĩria cia kũguna mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Mwena wa Wanjohi Kĩbĩbĩrĩ nĩkuo gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha aratongoririe mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra citiganĩte na muoroto wa kugacĩrithia utungata kuri muingi. Bwahoro ni kuhota kuhe andu itura riri othe mai, especially hira tare kwarite nukora thina muno wa mai ma ng'ombe ma kunyua tondu andu no mathire o rũĩ rwa Marewa na rũĩ rwa Marewa rwĩ hakuhĩ kilomita 7 kuma haha na maĩ mauti matheru tondu ni mahuthiragwo na ũrĩmi na rĩngĩ ndawa ya kũigĩikũrũka na rũĩ rũu. Hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ici gavana Badilisha oretie aciari kũgĩa na wetereri o rĩrĩ thirikari yake ĩratangĩkĩra kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho tondu wa barĩ rĩrarĩho nene mũno ũhoro wa basarĩ riu hakuhĩ gũkinya mũthia tondu thirikari nĩretĩkĩrire harĩ kaunti 16 iria ciĩtĩkĩrĩtio rĩu kũhũthĩra basarĩ kana kũheana basarĩ. Nyandarua nĩ ĩmwe yacio, ũguo tũgĩthiĩ thikũ nyingi haha mbere
nitukwanja kuheana basari tondu maraigua ona thirikari iratangatha grade 10 ciana nyingi muno irio mucii. MCA wa Wanjohi Isaac Kong'o nĩ eranĩire ũnyitanĩri wake na thirikari ya kaunti nĩguo gũtambĩria aikari tabarĩra makĩria cia ũkũria wa matũra. Wodi ya Wanjohi nĩ ĩmwe ya wodi iria nene thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, nĩyo namba 2 199 km squared, na nĩ atũsapotete muno waki-inĩ wa bara. Ũmũthĩ nĩ araunchi bara nyingĩ muno mwena wa Kiamboga na mwena wa Wanjohi kũrĩa Colonial Village ya Wanjohi na Wanjohi town. Nĩ wa mwaka ũyũ hĩndĩ ĩyo tũragĩire na karĩera gaka kega mbura yanyiha, gavana nĩ ahotete gũtwakithĩria kilomita 34 cia barabara. Aikari maugĩte tabarĩra iria cirugũrĩtio nĩ cikũmaguna na njĩra nene. Gũcokeria gavana witũ ngatho mũno. Na okorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ maĩ, tondũ maĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ, tũpampaga nginya otoguo wauga atĩ nĩ ma tũrarĩ hakuhĩ kũritaya nĩ tondũ wa maĩ, no nĩ tondũ wa ũguo twekwo nĩ our governor, our MCA, twina hinda rĩa gũcokia ngatho. Tũrainũkaga tũrĩ anogu mũno nĩ tondũ ũrĩa tũrataha maĩ, nĩ tondũ tũrahiũragia cuma na nĩ cuma nditũ, koguo nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa mũhecimia witũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Family mwe itũra-inĩ rĩa Shauri kũrĩa Uasin Gishu nĩkanĩte kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa barabara ũrĩa marenda kũhamũrithio nĩ thirikari. Moigĩte marĩ na maratathi mothe ma wĩgwatĩri wa mũgũnda ũcio ũrĩa moigĩte matigĩirwo na ithe ũrĩa wahurũkire mĩaka mĩingĩ mũthiru. Marĩtie thutha wa gũthitangwo nĩ mũingĩ wa itũra ũrĩa ũrenda mathenge mũgũnda-inĩ ũcio makiuga waigĩtwo keheri-inĩ kũhũthĩka ta mwako wa barabara. Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretie nĩ Joyce Muthoni marauga atĩ buroti ĩyo matigĩirwo na mũtigaire baba wao na atĩ marĩ na taito oro hamwe na marũa mangĩ mothe ma mĩgũnda kuonania buroti ĩyo nĩ yao, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩka atĩ nĩ mahurĩtie kĩwanja kĩu na ũguo gũthararia mĩhang'o ya waki wa barabara gĩcigo-inĩ kĩu. Mimi ni mkaaji wa Shauri na mzaliwa wa Shauri. Hii ploti ambayo wanasema ni barabara ilikuwa ya wazazi wangu na walinunua in 1960s na si moja ni mbili. Ploti ni yangu na niko na documents zote, niko na surveys report, niko na search, niko maps zote mpaka za Nairobi zinaonesha ni ploti, mpaka ile grant ya kotini iko na death certificate ya baba iko. Muthoni arĩtie oro rĩrĩ aikari amwe a itũra rĩu rĩa Shauri marĩkĩtie gũkinyia makaya mao mbunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu igũrũ wa buroti ĩyo, makiuga atĩ nĩ marahera thutha wa barabara kwaga gũthondekwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa buroti ĩyo gũkorwo makiuga nĩ ihurĩtio. Naongea kama mfanyabiashara pale Shauri wa bodaboda na imetuaffect sana, manake that mali imezibwa, imekuwa ni access ya kwenda kwa polisi tukiwa na issue. Tuko na wamama ambaye wengine wako na problem ya wagonjwa, that is tuko hiyo the same route ndio tunatumia kuwapeleka ku the shortcut ambayo tunatumia kuwapeleka hospitali. So tuko hapa kwa ajili ya haki iweze kupatikana kwa ajili ya that land, na hii mambo ya land grabbing tunaomba tafadhali ikome. Ombi letu tungekutaka hiyo njia yetu ifunguliwe, kwa sababu hiyo ndio wamama wajawazito wanapita, wanafunzi wakienda Kandie primary, haya wanafunzi wakitoka Huruma hata Muenderi wanapita hapo wakienda 64 na UG, hiyo ilikuwa shortcut yao. Sasa hivi watoto wanahangaika kama watoto wa grade 1. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaa thita mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 8
mucio tuginotana Inoro FM na ntwaingira thiini wa ikereka ria mwico ria gatatu ya githaa gia thiririka atugane githaa gia kumatha ni githaa kia muthukumi ni nie nawe muthikiriria ithue turatukura wira tukimenyaga twina witikio ati Ngai hamwe na ithue na tukimenyaga ati tutikuinuka moko matheri ati gwitu ni gukununga ke gitunguru ni tukuinukia indo umuthi ni Wednesday ya tariki 21 mweri no urathio wa Januari wakani wa 2026 22989 kune kwa SMS Facebook itota kwa Inoro FM YouTube Inoro FM kwa guothe muthikiriria ungithie ni tugukuona yes kiuria giaku ngenda kuria Queen Mary no umurie haha yes umuthi turaria horo wa mbeca na kihiko kiuria giaku weta mutumia murie weta muthuri murie hewe mudrori atiriri I'm Caro from Kutus. Mimi nimeajiriwa kazi na ninalipwa 14,000 kila mwezi. Niko na watoto wa watatu. Mmoja ni mdogo ako na miaka 2. Naenda na yeye kazini. Lakini mzee ako akiitiwa kazi anakataa. Kazi yake ni kulala usiku na mchana. Shida ni nini? Ni gitoi Ngai yuri twari haha last time tukiarĩria ũhoro wa toxic partners mũndũ ũtendete nginya kũruta wĩra by the way na mũndũ ũcio nĩ akoragwo aki-apply what we call financial abuse sawa ona nona wĩiru utwaranaga nayo ndĩrakwĩra financial abuse wa mbere mũndũ ũcio nĩ areganire nĩ agĩire na ũhoro wa kũregana mũtumia wake wĩra are we together agacoka akona mbeca icio arathukuma 14,000 we ona atari milioni muthuri ucio riu arona yo tari milioni na tondu we ndoy uhoro wa mutumia kuruta wira akona yo ni mitera reho nyumba agakoma akamugutha financial abuse niki nigetha 14,000 ici ndakona ona ndururu ya gusave itikana guteithie ndakona ona 10 ya gusave kunao wengi hata wanafanyanga hivyo financial abuse ukona mundu ucio we ciakiria arathukuma na kiaragera uhoro wa financial infidelity uzihuthirania uguo wana gwika impasse buying guthiona kugura kindu gitai na maana riria muraria thina ukona mundu ena ngari nene muno na araikaraga singo uyo niyo itagwo financial infidelity infidelity ni kuri nginya ya bia rukuguo ucio muthuri ri ungimurora wega ni kawiru karia twaririo uhoro wa toxic partner ndarenda uhoro wa mutumia gukorwa agithie wira agicoka akiona riu we tondu no wakiuga ni uguthie wira na no nginya uthie wira rigithie tuguona guria igukuroria ri mutumia toyo angiukira auge ni aguthie kwikaria ri na ciana ciake ri no orio ni mundu ucio ndangiorio ni mundu no wega areke muthuri wake amenye athie niki ni nguthie no ndathie ni tondu wa undu umwe na no wega nyambe njaririe muthuri mutumia ucio angetua kuya merigo athie kana wone agiguikarira muikarire wiho uikaragirwo mundu kona waria agagukuma waria wewe muthuri wera mutumia ucio kindu ndareka ti kwenda ti mutumia muru ucio tiwe toxic uthina niwe tondu powers ciaku no wacindeire mutumia tondu gutire hindi ungira mutumia gwathikire mama na ndurarihira ciana ciake thukuru ndina kiuria ungikimuhe atia mbegu na ndurahota kurek urangia ni kiigi mundu ucio ungikona mutumia ena wirano uraharia na ndarakuigua chunga sana bwana mzee muthuri rora ni ha utete ikinya tondu powers ciaku ni ciathire thi yes tondu muthuri powers ciake nyumba ni iriku to mugambo tiga gwetwa muthuri ati kugwetwo tu muthuri ritwa na kururuma apana onyeshana na cieko andu aya mamarutire kwao ukigiria mathie kungi ukimarehe gwaku mahonie no maige wega na umaige kuringana uhoti waku na hau nyite hakururirwo umaige kuringana uhoti wa tondu wa karinde kire kirathukia micii mingi ni andu guikara na maica maria matari mao are we together ukoya mutumia waku kamuiga runda na ndungihota kuriha nyumba cia runda kiu nikio kiratuma micii thuke rukugo muthuri iga family yaku wega no maige kuringana uhoti waku no tiga kurekereria mutumia atuke niwe kiongo ndari hindi ukaria akuigue muthenya nawe tuku na witoro na nikio wigua angiuga sorry ni ukuria nikio wigua angira andu kazi yoyote ni kazi agikorwo Inoro ni kwaga wira wa karinde reke njurie Mr
angiko Inoro ni kwaga wira na gutikageri ukue family yaku ikue umaigate niki tondu no urute wira wothe yes niki oigwa nie ngira andu tokerezeni can you move out of your comfort zone do something angiko wira uri urutaga ni wathira tiga guikara hau atiuga ule wira ni wagithirire so what tweke atia ciana riu cieke atia yes ndu muthuri tocio niki maramari kiu ni gitoigia biu wakeri ni araiguira mutumia wake wiru gukorwo wira wa gatatu andu acio matiaranagiria hakuna conversation kwa hiyo nyumba hakuna kabisa hakuna no korwo hi muthuri ni wira akiagire no anyita arauga wira wa muthuri wake ni kubeti na kurega ni cio ndiracita financial abuse ni betting yake ri kuya maroni matari na njira na mathiri kuya maroni na thiri kwina ungi urahurire na guku Nyandarua aranjira muthuri wake wira wake ni kuya maroni no wira wa mutumia ni gucaina mutumia na kiara ena kirore kiega muno wira wake no gucaina kuigirira karamu ifuku-ini acaina muthuri athio ya roni mutumia ndakamenya beca icio kuri irathi that is very bad and very very wrong tondu at the end of the day kugigathie guthuke family yothe ni wa maikia mathina-ini tondu meguka mahatwo ni cairoko wiroreiri uguo financial abuse betting kuya maroni matai na njira na kuhuthira mbeca anyhow yes kamode oria kiuria riu nguragia atiriri muthuri uyu ri makihikania na mutumia wake ri no korwo ni arutaga wira na ga provide could there be a reason behind we kurega wira na ringi agakinya hau agakinya akauga ndiga provide ringi wa mbere no korwo mutumia he party ya plate onake tutanamwita kimaramari tutanauga ni muthuri ugita na infidelity ya mbeca akorwo ringi ona he handu atumia ringi makinyagia magatindika muthuri muthuri urari provider agatiga gutuko provide muthuri urari caring agatiga gutuika caring muthuri uretumaga agatiga akauga oria kurithie no eki uguo kungikinyanira uguo ndoiga atiriri muraikaraga githurai wera muthuri nie ndiguikara githurai ona no njikare ruta atumia ari angi na muthuri waku ndari no hoti nie gukurekereria nie hau ni ngugwetete nie gukurekereria tondu wathie guikara maica maria matari ma ureka comparison na arataku andu matige guikara muturire wene ka muturire waku na nikio ndiroiga andu maraniria ri andu the moment kwina conversation nyumba wa karindi ati nie ngi afford this na ke muthuri ngi afford this muturire ucio ni uhuthaga no ngiko nduraria ri nduraria na mutumia nakiona no uratwarithia ngari na no urekira thuti niki gikugiria mutumia nake onya muga athie ruda ni ukira ni tuthie ruda tondu aragia ndurenda amenye kirio thukumaga ndurenda amenye mapato yako ni gani agakiugo na niiri agikoni uraikara muturire mwega uri wa makari na kiri wacha hata mimi nikakae vizuri huko ruda ra miguru sawa riu nake athiiri nake muthuri tondu maica ma ruda ni mamure mari akarekereria mutumia kamwira he nae maica ma urenda kunjiga onae no urihe nyumba iyo onae no uthomithie ciana icio akarekererio bills tondu wake mutiaranirie from the word go na hau niho jaragithia ginya ara marahikania thaici andu aria marahikania na kena iritu mwenda muturire wa thayu ukamwagirira thutha mutheri aranirie ihoro wigie bia mbeca mwarie muge mbeca ni giagwo na ni ithiraga kai tukionete igana maina mamilioni gacoka kona ni ciathira cingigathira ri tugeka atia kaundu kau aka mention mwenzako igigoka ithire no akandikana na mundu ni ajire araniria itene otoria njugaga ningi horo wa kwaraniria about career tondu career yaku ni na mandu toire Inoro gwi kuria wari mbere ngai agugai kurathimo gikora Inoro muthuri waku thai mathina ikugiria tondu mutiaranirie from the wa andu ni maranirie otoria andu marabatara kwaraniria ginya about goals na ni njugire ni kuri personal goals and family goals personal cia kwa goals cia thimu teno ri ndubati kuhinga tondu nie nie ndirendire we urendire Samsung na uri ungi arenda Infinix twakiruira ki family goals agikwo muiga turaka munyumba mwaka uyu twaranai no horo wa nyumba iyo Dithemba yathira murani atiriri twaigite ni tugaka nyumba ni atia gwathie lakini mukinyamaziana kutakuwa kubaya agikwo mwaraniria January ni mugwaka mucii Dithemba yakinya na mutina miaka ikarai the oinyue family murani atiri niki giki kiragiririe twake na ni tuigite ni tugwaka hena kiuria kihaha yes muthuri ni wahe mutumia waku mbeca wamwira ageke shopping yes reke tuge wamunengera 30 wamwira ageke shopping ya mucii niguo mutumia waku ni agireirwo ni ku account for that money iyo ni out of agreement no nginya mwambe mukomo wagiriete mbeca muciragwo ni urogi na no nginya mukorwo mwagiriete no uri
uri accountaga mbeca no uri thiaga shopping ni kuri guthiaga uguo that is family goods si personal ni ciaku we ugure kirio renda ona ndirauga atiriri ni wanengera ngiri 30 wanjira thie ngeke shopping ya mucie yes so twacemania hwaini nijo no kwira ngiri iria 30 uheire ri thire ndagura mitu 5 niyo eno ndagura maguta ma kuruga lita 5 nicio ici ndagura cukari kilo 5 nicio ici ngakonia ngiri cia kuthate uheire cia shopping ri nicio ici nicithiririe uguo mutumia nego ni kwa account for search kana we wahe ni afatie tondu riri we wahe papa ciria cia shopping na no wega kumenya ukihikia mundu waku umenye personality yake tondu taru nie sanguini Queen Mary akoe sanguini ni mari indiscipline ya go spend ni mari indiscipline characteristic ya indiscipline ya go spend kwoguo muthuri uyu ukiya mutumia yaku ngiri 30 amba umenye personality ni iriku by the way atumia magitio accountability mauga muthuri ni ngati Ndaretia tondu ni arago suspect no akwiraga atiriri uni ugurire kina kitembu tebu nyone riu nake ni ngati ucio nake wa kuhuria uguo ri personality yake tamirore ni iriku tondu kuri andu makoma mahana uguo ni pragmatic nio makoma magitagia nginya stage na karatathi na rithiti na M-Pesa message imagine M-Pesa message na kiori ona irwo mbeca riri sanguini ya kuona discipline ya spending by the way ukoraga sanguini atumwa agire mitu akagura irai akagura kiria gukake mumunyaga it is true ginya wena ngiri 5 ewa mutumia na kiondo na ice cream no wega andu magikara kiondo na ice cream no wega andu magikarania ri ona tukiarageria horo wa mbeca ri turori horo wa ginya personality kwi mundu utoe go spend by the way ena ngiri 5 igwita aigwikaga kihihiko na kihaihai no wanyita riu mundu to mugikarania nakio korwo ndu mu understandite uria akoragwo hana ni mukuhitania raithi muno na tiwe kwenda ni kaundu akona ko kahaibu ka mbeca wa mutu mathoko athie kugihiraga kina akagura opposite so no wega atiriri accountability no ikabango na ikaranirio ukathie kona karatu kega ukathie kona kiratu kega na ndugubangite mana mbeca zikwaza ni cia school fees si tumeona wengi ukagura ni school fees no kuretwo karihe na ndugoke kuria please na ndukorio ati worio ni ngati riu hauga sa angikorwo ni mukurikanire angikorwo ni undu mubangaga na mukandika ibuku-ini mukandika ibuku-ini atiriri mweri uyu mugima ri turiaga ngiri 30 mama atumwo mutu ona agikopa turaite ni rakugia thi ugure mutu tondu nikio ihiko irathira gura mutu thiete kugura mutu okana kirinda tamaka iyo ni it happens okaga mucio onageria mutumia ngiri 30 athie shopping kahwaini gacuire gathondeketwo wega na nikio ndiriga atiriri andu ni matige gutuika ngati micii reke mutumia yakwa korwo na personal needs tiga kumudictate mbeca ciake wacha kumudictatea tondu agikorwo we mwenyewe ni mundu wendete gukuruku good image yake isawa ni urabatara umenye ucio mutumia ni arabatara gukorwo agitigirio mbeca nyingi muno tondu kwi mundu utari cuguri na ningi mutiugaga ati muthuri ni ubati gukora kuiga wega wakimwira atuike accountable na mbeca ciake we mwene ningi ndarega gukuhe mbia cia njuiri atiri kunjiga wega ni tatia no uhe na ureke ciakwa ndiciuthire uria kwagiriire ku no bado no kuigwo wega tondu ciaku ni ukuiganira haina shida no ru ringi gikorwo wina gitoi kira gitareka ka uhuthire mbeca ciaku wega na kiuri gyo kirarehe thina financial disputes na mundu rauga atiriri aha Queen Mary yes nie ndina mutumia urutaga wira no ndendaga mbeca ciake ihutio tondu atuaga ciake ni ciake ungimwira atia nie no ndimwirire atiriri riu ni atumia ingi atiriri nie njowe ciakwa tiga njikire ati kidogo please kuhutia kiria tupahe kidogo you see now waiga atiriri ndirehe nyumba ndugiria ni tokeni America mwira wonete bia na riu no amenya kwi mutumia utangikira nginya ya Meri oi ni muthuri wake na kwi athuri bado mendete uguo kwi athuri mendete uguo na irire salute kwi athuri mendete atiriri wewe toru ni oi abia kwi kureka mutumia wake ki uguo ruku ndari aragia kuri athuri moyo uguo kuri fully in control yes kuri athuri moyo uyu abia kuruta indo guku ni guku ndiri aragia na to ndirenda tuheana itio ni tondu micimba ndu no irabatara itio ageka atia na to ni arakihota ri ndagike kwi athuri by the ingi muno manjiraga uguo ye mi pesa zake hata sitaki
kuliko mimi aninunulie token agure irio acoke atinde akijambia na guku itura na ndino hotire horia thitima icio horia no wikara sawa inebe na kwenda mutumia angiguteithia reke ngwire by the way athuri othe mendaga makome responsible gakori muciothe nĩ njakia thitima mwe matieri wa thitima na kwena athuri angĩ bado matonu ũrarĩha tokeni atigaga comora plug ya TV tondu no ũrĩhaga tokeni nĩwe wagũrire TV mutumia ndakona nyũmba TV ona ndoĩ nginya akagerio ku tondu ũragio ũrona nĩkĩ ũrĩhĩte tokeni nĩ wĩkwĩrĩhĩra we na niĩ nĩ njĩraga ndukanere mũndũ gũtirĩ ngui itarĩ ũtukũ wayo ndukanagerie kwandamaini mũndũ tondu muthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akarathima mũndũ ũcio yes ati aratiga horia kila kitu nginya mutumia ndari amenya yakagerio ku tondu ti woriha riu ndikio njugaga atiri wewe na ka 50 ri witu nawe ni urihe ri ha tokeni mutumia menya nae muthurire kionani njigue cama wa mbeca ciakwa twi hamwe tondu cama wa mbeca ciakwa ni guthie kona no ngure meroni icio niguo cama wa kuruta wira no angĩkorwo ndĩraruta wira na ndiragũra meroni iyo ndirĩ ciake mbeca cia mutumia ni cia mutumia no ciake ni citu hau ndirenda kuiguika wega ngithathaura uhoro wa mbeca cia mutumia ni cia mutumia ni andu aria matari mamenya uhoro wa personal needs and personal goals hindi andu makamenya na ndatariria haha wega ni ndekwo ngoro na tubeca twakwa tondu ni ndihaka lipstick ni ndigura kahitiriri you know tuindo tu uguo tu ni tutukaga tugatuika personal needs na nikiona mutumia angikorwo uramenya ni ndirathukuma ngiri 80 ugacioya ciothe riu ni nani next month ndikagiciruta barekagia mbeca ciakwa ni ciakwa uranjathira mbeca riu nginya fair no nguhoire apana maisha isikue hivyo ati ni ndathukuma 80 gakurehera ciothe ati riu we ni ukwe fair hena aria riu matarutaga ona ciringi atumia asa riu na waciunia atumia ni ndiramariria thiku ici turikanirio horo wa 3Ds muthuri ucio mungi kugio kondo mu divorce ri tondu divorce ri kionekaga ni ndo wa maundu maingi matigani utaanza wapi na let me tell you pesa ciaku ti cia bengi wirute guthii na hau ukaguraga kuo kamenya sama wa pesa ciaku no ru wacituria bengi na ndukamenya imanager gwatia hautajua na nikio rono rathi kugura plot na kukaguthwo unagongwa plot ile ima milioni ukaguthwo ukakorora raguthwo milioni 3 tondu we pesa ciaku tire na ruo no anyita no wamenya ndathukuma muthe 500 madethi na hau ndegurira gakasifu ndegurira initumaga mundu agie na sama wa kuruthi kuruta wira na agakorwo motivated and the same case even in your house tika kuigira muthuri bills ciothe nginya nguo cia ciana pampa stocking urathi gwakwa na gukwa thuri muthurwa handu athie kagure boxer cia kerathi gutindo muonete nguite stocking cia mwana why and you are there na ni uthire wira turarikanira mundu wi wira urio tari wira ni aheo athiagure no uria wi wira mbona unataka kukua selfish hivyo utaki mpaka kutoa zako hapana mimi hiyo sita advocate tuna dakika ta reke tukuhei kumi uguo muthuri wakwa ndendaga ngithie kuhaso na thiaga ndehithite kuhurira ndunguo na ndina mwana we wathe na kiambiriria kia mwaka uyu ni orite mucii ni undu ni ndagurire nyama neo yarehire thina na akiuga ndakagura irio nginya akamenya no wagurire nyama jirai mungendeithia atia insecurity issues riu ri ni ndiraradiria thuri thiku ici muno na in fact of late like miaka 5 thirite ngoretwo ngira thuri let your woman be iyo na ndikirira thita mochari na hau ngera andu riu ni thaici umuthi ndi mochari na guku kuiguiria thuri makuite makua matigira atumia awa watiga mutumia waku atia na we guku wikuithirie we mochari no wakua mutumia waku amutiga no mugiragia thia karute wira hana iyo ujasiri na mundu ucio na kiheo na heana example nani riu muthuri wako ni agirie wira wa guthi kuruta MC na we ndoyo ugu ndangihota gutuika MC kwa nini na nikataza let your women be ni tondu wotu kumuru again si tunaona hata disability ndio tunaona mundu athiagia accident ri woka wainukira mutumia waku wikioje hauri what do you expect na no wamugiriria karute wira yeah riu kugu mutumia ucio ri ningi mwira atiriri aranirie na muthuri wake kanyama ni koruma kugura kanyama wake akirehera thina ki na we mwenyewe ri ikuguragwo wiku atekono hota nyama uragare shopping diga ni wiru uria gukwiraga kuri andu me wiru ate kuona fiu no hote kugura nyama ndara imagine
tondu we ndahikitie mundu ngiona mbia akuhikitie wita mundu o uguo hurigari na nikio tendaga thie kuruta wira na nikio atendaga uthie urute wira nigetha ndugatuike kiu ukoragwo kienda gutuika riu we wamenya uguo can you know yourself and know your purpose mundu mutumia agethie kuhura nguo secretly ona kuri ingi mundu ndacemanirie nao no ko mutumia nake muthuri ni agiprovidaga agakimwira urathie wira wake atiriri twerekanira atiriri kwina personal needs ni ukuhota kuprovide ciothe onako ni ukuhota ni unandikire mwojuri mbona unikataza nikafanye kazi niki kiragiria thie na vasira ngai atwirire ati ningarathima wira wa moko maku ndudekererio nani na ndahirwo moko ngarute yes ndathimwo kirathimwo andu ni maheane rutha tondu we wathi wagura muturi na ni ngure nyanya na nyeni ri icio ingi urasave ri ni ukugura ploti twake tugitiga guturo handu hamwe atiriri Queen Mary tondu ndera tuthiite gukombanira thiini wa kihiko no tukombanire ni undu wa riri thirikana he undu twaraniirie ukaigua mutumia ni akumbatira muthuri atiriri he undu twaririe atiriri kombanira thiini wa kihiko let me tell you na ni gwikuo muno na we ungi uranjirire ndigamuko na ndore undu wekaga nacio ukombanira kihiko-ini nona ira ndirario ro financial abuse mundu tarenda kuona wina kindu muhuko first of all is it okay kifeti okay it is not bad because turikaniria atiriri nona hari horo wa accountability no horo wa gubanga iria 200 maite musibange wega nigetha maundu manyu maiganire no gukorwo emergency fund ri ya mundu ndina igana emergency fund ndiraigana ni uragia mwenza yakwa atiriri riu tondu ngania ni arwara muciari ni arwara ri na emergency fund itu ndina igana ri no ukorwo wetigiirie kanyamu ngombera muthuri akera mutumia wake ngombera nyina Njeri ndaga ngiri ndwe personal ni tiria ri athuri maticokagia atumia maticokagia gukombanira ngani kuga nikihora kana we kwi andu macokagia by the way also yes I know few couples majiraga ithuĩ gwitũ tũtigianagira mbeca ako ni gukombanira nie ni ajokagiria furi na nginya gacokia na interest kwi andu mahana uguo let me tell you nakio juga marriage is not as kwihiko njega na kwihiko thaka na kwihiko cithiite wega muno wakomba mutumia kana mutumia agakomba muthee magakombanira na mutumia agacokia angikorwo andu acio ni mabanganaga maundu mothe na biacara ni imwe mararuta ringi mendagia hardware koguo ni maramenya mapato income ni mamiui wega mamemenya makarehe indo maundu basic needs makakunengera personal needs ugathie na ciaku mwina roni murariha niki gigukigiria mundu agikombe agikorwo ena no he ungi ndaiguire waigire ati akombagira agathia kahe muhiki ka ngombo gathi kuheana nie kwenuka ndo yara takwa hage ngiri gikabo-ini nona ge yare hagwikira ngiri iyo ngiri nyitanu iyo nio marwagira hage ngiri riu macitunyanaga no riu muthenya wa kuristock riu makambi gukombana ndere hena andu marauga online thiku icio kerwo never ever give your money to a man. Oh my god. Gukombanira ni scam. Muthuri ndagacokerio ni mutumia. Man. Ni SMS. Kuri andu mareka wiru ka arigwa ati ndiragucokeria wita uri. Riu weri na ukire murata. Basa. Na mbeca ici ri ndingi njoire ciria. Mbeca ici ringi njoire ciria cia kana gakumbatira muthe. Yeah, by the no mukumbatire. Yes, no kumukumbatire. Igire biashara-ini na akiakorwo faithful enough. People need to be faithful. Ni wala gukona kana. Dito tie twakija hau. No nikio kirathi. No nikuthi gukomba mu. Wetha ici uracemania na Teresa no ukaria kona. Wega. Akamutu muthuri guku no tupe hiva tulivyo. Ihiko igagithuka. Othiaga kumwira ati mbeca iria ciake amare na mbeca iriko. Na ndungihota gukombera mundu utari responsible. Mundu akombagirwo mundu urehota. Angikorwo ni ndiragurire ni ngurite irio mweri mugima. Ndai gukombera ucoke urore naku. Ndungikombera mundu utaramenya ena wigiririki. No wagukombanira kaito hotho Queen Mary. Tiga hotho no ni hega hari andu riri moimiranitie koro. Ati sasa mama nisaidie na hii.
ni kuri ona kiama-inĩ gĩa ona nĩnyonete atumia aingĩ mũno moyagira athuri ao marũni let me tell you acio ni andu maramenya kuria marathie ugakora wina kiama kĩanyu kĩa ngupato niguo na muthuri waku ni urona gaka kawira gake niko karihagira ciana ciaku school fees niko karĩagwo gũkũ niko arihaga na korenti na nĩgathie ũguo nĩgathuka to tawitha ici ndĩraigua andu maroiga riũa ndikwega January so ukaona hivyo na we ni uramenya kĩhiko gĩkĩ gwĩ kuria mũrathie na nĩ mũnyitanagĩrĩra na nĩ mũsupportanaga na nĩ mũappreciatanaga nĩ gĩkũgiria were muthuri waku 200 nake woerwo we just be faithful mundu amba kuhinga be genuine enough tondu ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru gũthi gũkombera mundu generous iria bakona gũkũ ati atũngana na wakarĩndĩ 500 atũngana na ũrĩa ũngĩ akamunengera 1000 na nĩ rũni rũrĩa waumuoeire hena ciũria ciĩ haha igĩrĩtwo kũrĩkia nacio no he mũndũ auga atumia arĩa marĩ ega nĩ mathirire tuikaraga na terrorist nĩ Naivasha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ kana wauga atĩrĩrĩ wakarĩndĩ I have come to discover that my wife is a millionaire. Wow. Akite gorofa 2 na ndari anjira. Wanyita twe mucie tuikaraga ta mahasla. How am I supposed to handle this? Wow, aba we uri ati na ni he undu njiraga andu ndukaje kioro tangienda gwike. Sawa? Hindi ria wi nacio, how are you treating your partner? Riria wi nacio. Tondu muthenya ni ukinyaga ukaga. Ungiona mundu ureka uguo maundu mathiri, wewe jiulize maswali kama 10. Moja, riria ndari nacio ri, ni ndamwiraga. Tondu mundu athia akanuti agakuru. Akosa atumia thia. Kuri andu very good gukururira. Agakururira uguo akamenya mafiu wina mbia na ndiragwitia nginya 200 ndungihe sawa akahoya ngai wake agacoka agacomoka na niwe ukorana na guku hua ngari thiete tondu ucio imagine ndahoire meri ngeimwo akira ngai wake utorio turaga muoyo ndathimira wira wa moko makwa koguo athie kuruta wira na funjo koguo asigia ri we respect you heyo niki nawe ni wa muimaga sawa ni athia invest wakeri hatire na uhoro wa communication muci ucio ni mwagire communication from the word go kwira na atiriri ni gugakorwo na kina ni tugoka tutonge na tungigatonga ni ngagura kina hatire mahetia ma mutumia gukona plot na ni gwega kuga hatire mahetia ma mutumia gukona ngari yake mutumia twambe tumukrapire no wega atiriri ona tukimukirapagira ri no wega kwenda kumenya atiri niki giatuma korwo na thiri nyingi uguo twi hamwe to no korwo ni arenda ako selfish na ringi na we mwenyewe ndari atua ringi mundu ucio muigite hau you know amuigite hau tu amunyitirire bange na ni oru hau ni oru no ni ndoiga atiri ungiona mutumia ucio agika maruta mau ungimuria uthikiririe giria horses mouth ni ukuigua ekiri uguo out of uria turitirwo ni muthuri wake from the word go muthuri wake riria ari nacio amonirie ni ciakwa ti cia gutirwo kigairwo imagine mutumia ukihoya mbia ukorio uthugumite cigana we tondu we ni moko imuniku we ni moko imuniku ni ndikire bengi uratia muthuri 200 na ni mwana wagia fever kwani mimi ni bank si nilikuachia 300 sasa unataka 200 kiuria kiugo kuga kwani mimi ni bank kituraga mundu agokira rucini taki agathia kwaruta wira nakio akagia ri nayo gacuka uthiaga uguo imagine ndukanetire mundu ni tondu wa kiria wina kio ni tondu rucio rwake rwiho agite kamwa hau mukiria gakimana mathukuma ebagite kuratuika atumia ni akuriho ri gutiri atumia matigarite ri tha ici ni kuriha gwakora ikara ndi tondu ndirakuriha tha ici ni kuriha so mundu arauga athurikiria ati tha ici ni kurihwo nigetha uikare gwakwa ni kurihwo ni kire oroya ati nimeona wanawake wengi ambao hulipwa mshahara wa juu kuliko wanaume wao hawatulii. Ati wanawake wengi ambao hulipwa mshahara wa juu kuliko wanaume wao hawatuliangi. Kutulia azin makoragwo ati kwenye ndoa kihiko-ini. Na wakitulia ni makesi kila kukicha. Tawo David Igure. Makesi ya bona we ni mwanaume wa aina gani? Nene cha tumia. Hauni no support. Acha matio de. Imagine si wote. Onore otararia muno. Athanaga chini ya maji. Athanaga chini ya maji. Si wote, imagine si wote. Wakinyare. Yane. Ndokaruga ngima. Tumia chini ya maji.
Ndecha ya tumia asama ehema mama tiga mbia. asa uhoro let me tell you na njugaga mutumia na ni he undu njugaga ma undu meri nyambe njuge ni kuri types of men, two types of men ni kuri muthuri stage but yako very romantic sawa ena bia but ni mustige no ni mu romantic ni kuga atia we riri urenda mbeca cia kesi we nacio muhe ndarenda no agekinya gwaku araguthwa matu agagutuna haha wendo agagusuna haha wendo no riri wenda magana make meri kuma kuri we hakuna na ni kuri ungi uyu uretwo romantic but stingy again ni mu romantic no ni muheani but si mu romantic na ni generous but naye ngojea kuitwa sweetheart utaishi uriguaga ma sweetheart magitano na guku TV twi hamwe uriguaga coffee date igitwaranwo na nikio igua andu aingi maikaraga mecie matigatwarwo coffee date no ru uyu uri tuthie kuri uyu uri waiga atia mutumia arauga atiriri atumia mangigia bia please matierekaga ni macira kihiko-ini atumia wi mundurume wa aina gani weka ari kithambagiria indo icio asa ni hau ni ngukania atumia muthuri ni muthuri kana ndari kana nikioje hata kama niko na doku mliko hapana na nejeraga thuri mutumia ona angikwena milioni muhe magana maku meri mau ni matuma mutumia igwe nyewe hena mundu wi handu no igwa rathukuma mita no wamuhe igana ria kwi muthuri am telling ni mutumia ucio ari angi makiaria ndangikira ariuga I have a husband who loves me so much no ruwe muthuri woiga ati mutumia na mbia ciake ndukamuhe nginya at least once in a while umwiro muthiri ni ndiragukendithia njwire yo mutumia ucio ni agugwatha ya ndungihana ithe wa Wangari ndungihana nesha uhoro wa comparison comparison nuko ndariri ithe wa Wangari hana juganga indo ithatu si ithatu ire ithukagia ihiko na ni irathukia muno ni undu wa nginya mbeca ni comparison na competition na complain icio ithatu na ni irathorana na uhoro wigie mbeca comparison ati tondu ithe wangania ni ekona ukabosi muthuri wakwa gathia koya roni mathina makaingiha mucio twi hamwe tondu roni ru gukurihwo naki na nathie kuya roni ataramenya kiria kuriha nakio ngengurie kiria kihaga kia mwisho na niguo tureikiririe I have a question, Madam Rutha Nakamode. I had a wife who we stayed together for 8 years in marriage. 3 years, it is now 3 years kutoka tuachane. Niliuza gari yangu just because nihongane apate kazi ya high school teacher which we had agreed atachukua loan nirudishe gari yangu cause ndo ilikuwa jembe langu na hiyo loan nilikuwa nimemwambia si yeye atailipa ni mimi but immediately yeye kuajiliwa alianza going out with other men sasa ananiambia turudiane akijuanga uchungu wenye alinipitishia knowing I'm struggling up with my 2 beautiful kids kama kuna kitu I hate it is ladies fully please advise ndio he Albert naba yako wow Albert reda therapy ni anavatara for therapy direct Albert reke ngwire wa mbere ni explain ni undu nginya mundu amufeel umesikia amufeel ati aliuza gari na no wega ni wekire wega uria wina thina ru ni ucio no ucio wateithirie na ru ndarona ta we mundu ucio niwe wina thina ti we Albert and the rest na kimutigana ciana na kimutigana ciana uyu ni gitoikia mutumia bali ndeguo na reke ngwire mutumia ucio no maroka magatwira kwini mere jethera mundu kwini mere ndari na irio na ni ciathirire ni tondu ni agire wigiririki agicoka aki ndwire muthuri ucio ndugezire miario eraria ina kirathimo kiu ni ta kirumi githeri na kiu reke ngwire Albert no ngwihoe ndukarie umworoteirie maundu moru we wachana na yeye uachirie God reke Ngai athake na mutumia ucio no we ni urabatara Albert riu ukire we rifa riveri ngimani tiga gwituro hau ngari-ini iyo fanya kitu ingine auga ni athuire ndangimathura to ndangikara atari nao ona atakijui Albert namba yakwa ri riu na hindi ciothe muthikiriria wakwa nditaga Queen Mary na ndi mutarani na no ndutaga wira wa MC na Cake Matron and I'm also a financial advisor ngioka kwaria horo wa mbeca ni njui we wi hau na ni uratukanirwo rungiga mbeca ciaku wega kam uka tondu ngiri cia kuigana cie muhuko ni nini muno no ukiria 50 ukaiga 50 it means a lot namba yakwa ya thimu ni we ungienda kuhurira ni 0725 873074 0725 8730
74 na no nyone kura TikTok ndeitaga Queen Mary na Facebook ngeita Queen Mary na YouTube ngeita Queen Mary official na ndake na muno nikioreka Valentine madina maundu mega madu aria mendaine kundu kuria ni tugathie kuria Thika Crivers Hotel twina dinner Valentine dinner ya couples Crivers Hotel ikoragwo Thika na turariho 5,500 uwe na mwendwa waku turie twaranirie tuthuane kwina guthuana kura ni twika maundu maingi tukathondeka ihiko na maundu makagirira na ndeta andu othe ara marathikiriria spare your 5,500 nigetha uke twaranirie maundu maingi matiganite ingikorwo ndanaheirwo by then please no itojuke disingo bado juke guthoma maundu maya riu we wauka we singo ni ugatukanirwo tondu andu magithuana ugathuo nu andu makihura na kisi njega na ninjiraga andu kisi wa bride kisi ni ukaherithika so ni wa couples ni ukaherithika muno don't worry ni bangaga ginya ma singles na ni ngubanga na ni ngwanirira na ni njui tugatungana nao bado mauga namba yaku ni 0725 873074 ni ya makinyira ni njikaga personal counseling na group counseling na ndaigua ni wethanagira andu ma ndahota kumwethera gitoi Etaga Queen Mary, always a pleasure. Yeah. Tuthomaga muno maingi. Na ntuguthie na mbere na gugwita. Amen. Uthikereria thaa mugwanja tigetie dakika 16. Asante sana mama. Na ukiudi salimie King. No gie na wiki njega. Thank you so very much. Na nyine mwagenia na ndimwendete na niguthi na mbere na kumuonaga muno na Ngai wa mwamurathime ni undu wa show ici mutuheaga tuke twariria Kenya. Asante. Na ihiko cia nyuro tura. Na gikorwo ri muhiku rohikio. Uga ameni wa karidi. Amina. Amina. Mukiria mukiro ria kinya rucio ruru rwetagwo harethi ngima ni rwa muigai wa Njoroge Wendo Wednesday anegio muthi twariria maundu maingi muno megie wendo twahotithio ni nyene. We will be doing that so often and go gutigira micini ya rugama no niguo waigua wega muno waigua wega amasekario kimarauga hii lesson ya leo imenifurahisha sana. Iko sawa imenifurahisha na ati rauga na ni yagwa kamuno na marauga niko mahe namba ya Queen Mary matina menyita wega areke ndi mahe namba ya Queen Mary ro riu mbere atumite mwena wake tondu ni njui thutha wa kaida atari kura kwani umesikia aje Kamos? Mimi nimebambika. 0725
87 30 74 Olivia Kefas arauga ndagatira Valentines sindio 0725 87 3074 bas andika Queen Mary aria nake agutare kihiko-ini ndona kinya mukiu no kirugame kingiethererwo gikwa mugitikira mwakomba na mugacokanĩria muthikĩrĩria tũrakunengera ndagĩka 2 twĩringĩndrũ nĩ ndigũkomba niĩ maita marĩa ndanaiywo ũkombanĩire nĩ mũndũ ũreta babe nikopeshe babe nipe pesa yaku tigana niĩ we tondũ ũrĩ yaku wageithia nĩ ng'ang'a wa kabari ndageithĩka arĩ okuo mũgeithie mũno nĩainire rwĩmbo rũngĩ rũthaka mũno na mama ake Jayden nĩ Elija nĩ ndona Esther Du nĩ okire Mercy Kariuki Francis nĩ makenete ta bomb thank you rĩu rĩ ng'ang'a wa Njoroge nĩ ndagĩka aratara korwo agĩũka haha maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Borithi mwena wa Molem gũkũ Nairobi kwambĩka ũthuthuria wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũragire ciana 2 gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kĩa arutwo matirĩ maraingĩra grade 10 kaunti-inĩ ya Kajiado na thayũ gũcokereria mwena wa Agata Barakoi Transmara thutha wa nditimũrano ya ndũrĩrĩ 2 kwa ihinda macio na mangĩ maingĩ ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka haikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho nĩgetha tũmenyithie macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba 2 tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Hihi wena kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Rĩu thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku ĩrambĩrĩria gwa Qmeni Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku wa kũnyitithania Akenya na andĩkani a mawĩra ngũrani ta hospitality, ũtereba, ũrangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matwaranaga nawe ikinya gwa ikinya kuma kwĩyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabarĩ ya kũrĩa maragũtwara wĩra. Mahũthagĩra mĩtaratara ĩna waragania, ĩna wĩhokeku na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩgũtungatĩra. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-inĩ ya Moi Avenue, kana ũhũre 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
thaa mugwanja etigetie ndagika 8 peke yake na niwageithio sana ni riri niguonete message yake niwe watuma ndimuririkane Koge Investor ri in fact niwe wambiriirie tukiambiriria few message ya mbere yuma ya Koge Investor ajira tuned sana hena rwimbo gwititie rwa Triza wa Zebedi na coka twira tugeithie mami wao nyina wa Koge kundu gwitagwo Mundoro Gatundu South na ndothe a Kiambu County tumere ni mageithio ni Koge Investor. Asalimika sana. Na mena murata wake wetagwo Felipe ararugama MCA kundu gwitagwo Naivasha East. Na makugeithia muno sana muhesh. Yes, na hena muhotani ungiri haha ni mundu wa mbeca cia kuria gwa Changamkia aretwo Beatrice Nyabura Wanyoike namba ya Beatrice rigetie na 020 yariko migura ndirathie through tuke to deal nake. Yes, nirageithio ni Madam Patient Manga by the way our friend from Nyandarua County anasema aje arauga atiriri no ndocio nie ni unyingirite muno ni tondu ndona na foundation ya Patient Manga Foundation ya kuhurana na njoi na ni arahe atumia airetu anake courses na etamuho simwa nominated nona arahuthira bia ciake nie korone nie umundu human korone nie ingiuria thirikari nene thirikari ta ya county ya Nyandarua andu aria marugamaga na maundu maria maroneka ni marateithia community magerie kumusupport thirikari nene either mundu kiumbe either thirikari ya county ya Nyandarua undu ucio raka guruta andu njohi-ini ri undu uroko kanina unemployment na dawa cia kurevia mithemba oyo the kurebe ujithi na hindi no gukorwo ringi agithie woku ya kurehe ya create awareness yo ri awareness ndio gukorwo na woku yo ariria kumitangatha ri andu maumire mamu support mamunyitirire ndaugite ni ari ni yaku gwicira ni Feb ni sometimes in Feb tukumuria tondu that's a noble cause ithutigwo tuko tukinyitanira nake tumenye ginya kana ndio na ithe no tuthie nima but mugeithie muno umwambie tuko pamoja sana na athie na mbe na wira ucio mwega araruta ndugata Ngai muturi wa muiro ni akinya. How are you my brother? Kohana atia Otire na uru. Kohana atia kuga atia Otire na uru. Kohana atia Nekoko kuria uma kuria nyuma kwena riwa ani ende mwega what else? Ask another question. I'm ready to answer you. Twakite ihiko we no ukombera mutumia ukombera ki bia asa ni kumuhe mukire kindu kimwe rake mukombera ni no mukombe ugimukomba ni kumwira ndaithia na bia ona ningi muneaga hau atire ati maundu ati mautire mukiaririria asa wina nyurabatara ngiri 20 na nduri nacio na mutumia no akorwa igeire handu no mwire nyina wangania eta kwa nyina wa Waithira. Okay, sawa. Tiko gombera nengera bia iko ina cio ni to fange. Ne nengera ka ni gombera. Nengera ti gombera ndo githi gukombana na mutumia. Mutumia no agukombe mbeca akwirete wa Waithira. No muheire. Gombera ngiri 50. Asa no muheire. Uhoro wa gukombanira kihiko-ini we ungiuga atia. Tondu ni moru muno. Ni moru tondu reke ngwire mwatu ake uko biashara. Mwatu ake iko biashara. Na ni uri ukawage gukomberwo ara akamuku kari andikite thiri ucio ngindu arihire ri ni uri aga gukomberwo so kauga atia andu matige maundu mamwe hiko-ini ora gukombanira ri it's not business atirire asa iwe wa Waithira ai I can ask you no doge komba ni kuhe ndeithia yeni ciathirira hau akiahe ni ahe ni ciathira kana ria ciakwa cigana na nikio gitao kihiko ni nawe nawe nyina wa muthoni nikio rega kuhika komba ni rukaya